iregatĩrĩga ciringi 40,000 kuthinginya ciringi 50,000 nayo migoma rigatĩrĩga ciringi 35,000 kuthinginya ciringi 45,000 ndegwa iria nene biũ rigatĩrĩga ciringi 60,000 kuthinginya ciringi 100,000 tukiroria thogora wa mbũri baria turia tunini rigatĩrĩga ciringi 4,000 kuthinginya ciringi 5,000 nacio cionene wa gatagatĩrĩ nĩ gatĩga ciringi 5,000 kuthinginya ciringi 7,000 betagwa Wilson Mugo na mushuru mutukozete gukumathira kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar gũkũ mũciĩ Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo Jokiarie Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. turatuĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Showa Yunagaredi Juguna na karibu maigira Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Kihonoko Wednesday tugĩcũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ cũa Kirima gikine kinene kirima gikine kingentu kirima gikigiteitherũ nikio kiaremere muchonko gangangi na kaboriewe chamba chamero chamba chetu cia maumau field mashomwariama field mashobaimoke field mashomodhoni generoruku genero moshori na maumau bange kere mara geto no makengi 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 ne Kiamaromba ja Meru Kiamaromba ja Kenya Kiamaromba ja Bajoju Kekerema Menyo Kedanga Okiankoma cia Bajoju Okiankoma cia Maumau Okiankoma cia Kekerema Kekerema Kere mara geto no makengi Kere mara geto no makengi Namaromba Kere mara geto no makengi Tokamakwa Kere mara geto no makengi Kabubani Kere
Kere marageto no makengi na maromba. Kere marageto no makengi kamakwa. Kere marageto no makengi kabubani. Kere marageto no makengi toge karia. Kere marageto no makengi na maromba. Kere marageto no makengi kamakwa. Kere marageto no makengi. Kere marageto no makengi. Bwana agiki kirima wetao kamano. Huu mlima agiki kirima na kuma kule matora ma Meru. Bana kirima gietu. Kirima geke. Kirima geke ne kenene. Kirima geke ne kengentu. Kirima geke geteideru. Nekyo kiare mere mochonko. Bana kirima geke ne kiare mire ginya muthuku. Kangangina arakinya dakika 39 na ni 37 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening. Muthenya mwega wa Jumaine. Jumaine mau mau. Jumatano. Feel the mashomwa. Muthenya mwega wa Jumatano. Jumatano ya kihonoko. Jumatano ya giathi. Mweri wa mugwanja mwaka wa 2026. How you doing? Generoruko. Karibu sana. Tushwashwe tu hamwe ginya thaa imwe hwaini. Mbere no 2299 inoro KE jugona irimu official. Mundu gwitoka Rwimbo negatagate ga kure gutukinyira tuigwe wega. Tugishwashwa atwe hamwe. Matora makonyi meru atia. Karibu. Ni jitagwo jugona wa irimu. Jitagwo Karwimbo mukurino rwa mutimia omo wa kuroterwo ciana riko ihangira. Hello. Ndabako makani rwimbo ruru. Niki ndarigwa atiri wekira rwimbo utoyo ria rurauga yagikoyo niwe ruwa wa Miru. Aja ako Amiru mahingite matu ali ndejiritie kubutithia kanda ago kumusi ni kwa ndiminengere ka mix karo Ini ni gokaga wega muno thaa 4 cia muthenya. Okay, digirire ndera nene guku. Ni ndimeta na muthikiririe mucio muthe mena ga topic kega muno. Kwa jana 4 Kada icio ndigwire irora gacio thaa 4 ai. Kada icio ni noma. Cina topic twega muno. Rwimbo ruri. Rwita ukirima giki. Kirima. Wajamba ita Kamano. Kamano ri gatagate ka aini aria prolific muno thini wa gicigo kia Meru. Ona tigatagate. The modern ones. Tigatagate. I think he is the only. He does very well. No ni gukrio gwitagwo riri yetagwo ati hari ugitwari nake road show nako wetagwo ni guririka ndaririkana ritwa riake ni gukwira aroiga atiriri giki kirema ni kiaremire andu aingi ni kiaremire ginya mushonko ni muthungu ucio ni muthungu mushonko bana aroiga kirema giki ni gitiritie maundu maingi and true to the word the mountain has survived the test of time. It is true. And it is not going to fall. And it is not going to fall. It will remain. Just because we have our political differences. No. Hizo zitakuja na ziende. The mountain will stay. But we remain as one. We remain as the people of the mountain. Yes. As the great people of the mountain. Of this mountain. Oh yes. Matura makonyi meru atia. Ni matura magwitu ni mega. Na maundu mothe ni mega. Umuthi ni gwa giathi. No umuthi ri. Nirio turarikia topic itu ya riri. Ya andu maherithirio muno ni Ngai, the punishing God, the other side of the punishing God in the Old Testament. However, maundu macio mekaga ri ni kuri andu angi makoretwo mekite maundu manene na Ngai agatigana nao o uguo. Agatigana nawe o uguo akaga gukuherithia. There is no reason aheanite ati andi kuherithia ngania ni undu wa ngania to kuri andu nginya materiraga. Ni waganirie na muhiki uria wageire mangu. Atari mwale wa nyina na mutha. Mena muru wa nyina. Mutha ni we orera andu atiriri haha
ndikwenda horo wanyu na hikia nduriri na ndikwenda mumbane na hikia cia nduriri aya ni muninite nigetha mukombane ku o we mwene agacoka akoya kairitu na hindi ino ri hari nginya umwe wamba guthecwo na itimu na mehia maria muthathi gucokera maria muthathi gwika mwari wa nyina akoria atiriri we kiburu toka hanini yani brother ya walera brother riu ni atatu na mutha na mwari wa nyina na mwari wa nyina eta mwari wa nyina gwitwo halo Miriam kera halo toka hanini mutha thiku ici urameona ngate no boy nigete to maundu chari ino ri ni iraga gukorwo kwa muka muno thiku ici mundu ucio no agombanite na andu ni atuirio magagiciria ni akiumbanite kumbana ti wega no na ningi ri kumba mukabira ucio ngai agiritie ri riu yo ni suicide oneho magatigirira biuma ni mona mutha na mutha akandikire yakauga na akairitu ni ngugura ngwenda ndebe igiri magacimucuka makaria akoria atiriri mutha ri kaeciragia nowe waragirio ni ngai urece ithuĩ ngai ndangĩtwarĩria we Harũni tondũ warĩ Misiri ri na nĩwe ona wakĩaragia mũno ri kwanja mutha nĩwona nĩ atondoiraga ndũĩ mutha arĩ rũrĩmĩ rũritũ akianĩrĩra nĩ eraga ciana cia ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ciana cia Isiraeli nĩ mũmũ mũrĩega ciana cia ngai nĩ mũkwendwo mwĩrire ta nĩ tondũ nĩguo kiugo kirauga rĩu Harũni nĩwe waragia rĩu mwarĩ wa nyina nĩ aramũwe kwanja nĩwe waragia kũrĩa arabu Misiri wĩona nĩwe nginya mũndũ gwĩtwo Firaũni aiguire mũno mutha rĩ kaeciragia nowe ũngĩarĩrio nĩ Ngai magĩkĩmũcambia rĩu rĩ rũcinĩ rũrũ makĩroka magĩtwo nĩ Ngai ahana itu kĩmeta ametire hwainĩ arĩ itu Ngai aikũrũkĩire in form of cloud era ri mwike ũguo we mutha rĩ na Harũni na mwarĩ wa nyũkwa rĩ tũcemanie harĩa hema-inĩ thutha wa hema ya itũngano magĩthiĩ ho akiuga mũndũ ũgwĩtwo Harũni na mwarĩ wa nyũkwa mwathi wakwa ikinya mbere ngwenda mũcokere ũrĩa mũraririe ndeto cia mũrũ wa nyũkwa rĩ hau era na yugo mwena acha ithuĩ Ngai ona ti ũguo ndĩrenda muge I want you to quote etagwo verbatim indirect quote ugo ũrĩa mũraugire tiga say what you say agĩgĩcokera Ngai ũramera marona itu mbere wao rĩthĩ ni rĩu rĩtige ikũrũkĩte ũrĩ kahutia igũrũ na thĩ rĩrũngiũta tarimbo rĩrũngiĩte rĩrũngiĩte tarimbo mweka kai haha mbere rĩu erĩ nĩ ũkwamba ũrware na nĩ ũgũkĩhurũka mutha nĩwe werirwo nĩ Harũni atĩrĩ gũithaithanĩra mũirĩtu ũcio tondũ no witũ hĩndĩ ĩyo arĩkia kwĩrwo ũguo rĩ mwĩrĩ wake wothe ũgĩtuĩka wa hwaiti akĩrwara mangũ akĩrwo rĩu mutha agĩthaitha Ngai akiuga atĩrĩrĩ nake mũirĩtu ũndũ nĩ arĩtie ũru igũrũ wa ithe wao rĩ kĩrĩa gwĩka no nginya athiĩ in exile kana in quarantine for 8 days athiĩ keheri thikũ 8 agĩkĩingatwo nja wa itũra athiĩ na kũu gĩthaka-inĩ thikũ 8 tondũ nĩ aria ũru ũhoro wa mũrũ wa nyina agĩcoka agĩkĩhona you get the same punishing God mutha harĩa gĩthima-inĩ kĩa Meriba rĩ harĩ gĩthima gĩtagwo kĩa Meriba mutha hau nĩho gĩtagwo Meriba the springs of Meriba hau mutha nĩ arakaririe Ngai mũno nĩ tũgũka hau ũnjĩre ihĩtia rĩrĩ rĩa Meriba rĩ na ihĩtia rĩrĩ Ngai akirĩra atĩrĩrĩ na nĩwe ũraugĩte hena nganda yoragwo nĩ tondũ nĩ ĩrarĩ na mũhiki ũtarĩ wa Israel yoragwo mutha nake na mũhiki handũ na hakũragwo rĩ orĩrio nĩ kũgweterwo atĩrĩ wĩra mũhiki nĩ teithio twĩrane atĩrĩ no rĩu nake Benjamin nake no atoimaga rũtha ithuĩ arekagĩrĩria andũ arĩa angĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ tũrauga ũndũ hama nĩ ũhoro wa ma ithuĩ rĩ
Jeff waigwe mukurino na njuguna kinyukie ikinya rimwe mbere we mukurino wa mbere ni kwamba uguruke thikũ inyanya Benjamin na nigwekete for a sin that you have not committed. It's only that you have complained. Yes. And that one it brings us to today's topic, to today's scenario ya riri. Mutungatiri wanyu ri wamuona ri na muhikire tatigana nake reke marwe bara yake na Ngai ni ari herithirio haria githima-ini kia Meriva wachana yeye agutumoherithio bure you will be punished for nothing wamukora akihinda mbuthu ri we tigana nake onaona akiingira rumu na muhiki amuka akihinda ri akihinda mbuthu ri utume kahito hari we ongererwo ndudu yao na Ngai ri ndumihota kiu tikio kiagiririe mutha athie Kanani acia ni haria githima-ini kia Meriva thina uria wao munene na Ngai ni githima-ini giake kia haria Meriva no ri hia riri akwihitie na ni Ngai umwirire Kanani ri Ngai ndari no orona ni aramuriria ungikona mutungatiri wanyu fiu mawone ka 50 karia aruta akiriha gakombe wone ni we orutire waigedia muko azati na 50 kaukaboirerwo ni bairo na niko karari na mwanaira na ni arakandikite tundu na bairo oilo iratherukite ri we tigana nake one agikaneganirio hau kaunta haria kaunta-ini ati ongerwo thigara igiri ukirora ha muhuko one karecuhite tigana nake wachana yeye ni maricemania na Ngai githima-ini giaku haria githima-ini kia Meriva one ho in the same spirit ya Ngai uherithanagia ri muthuri wetagwo Juda ri ni aina kihi giake kimwe getagwo hari kimwe getagwo nani Juda ni mundu kane ni Juda ni mundu tribes cia Israeli ri every tribe ginya Israeli ri etanitio na mundu Israeli ri ni ithe akage iheci gwitwa Juda akage iheci gwitwa Juthufu akage iheci gwitwa Rufeni akage iheci gwitwa Benjamini acio othe ni iheci ya muthuri umwe Juda ri uyu wetagwo Israeli Juda ri Juda ari wa mundu ugwitwo Lea Kamaskosei nyinari Lea ako dirate memory wega tondu ciana cia Rachel ri okay Rachel na Lea ri mari atimia Labani anyita atimia ya Labani ri ni maheanirwo na ngombo ciao makiheo Bilha na Zilipa gutiri utaciarite kihi no mundu ugwitwo Israeli ri ni agite kairetu tiga kamwe kairetu kau kamwe ri ni karia gatumire rurire rugima ruruithio ukuririkana riu a Juda ri ni ihe cia 1 Zilipa Bilha na Lea na Rachel ri agoka akagea na ihe chigana kihi kimwe gigwitwo Juthufu age ihu ria Juthufu ri agiikara atari mwana ri agicoka akigia ihu ria kada yetagwo Benjamin wanyita agiciara Benjamin ri agikua during labor Rachel agikua hindi ya labor Benjamin gakirerwo ni ithe ari wiki no riu akiri na atimia yangi nake Juthufu ri ni aikaraga mucii na ni atauraga iroto hindi ria athire roru-ini ndi hari Juda ndenda wige Juda at the back of the mind hindi ria Juthufu atumirwo ni ithe athie kuria roru-ini ri something funny happened makiuga ni makumwendia Juda ri niwe wa Meri ti makemwendia makiuga oragwo othe unanimous ri makiuga mamurage Juda haria menda kumuragira ri agithia akimuoya akiamba akimuhitha kidogo agicoka agita aria nyina akimera atiriri riu ri ona nyune muri na wana tuuraga Juthufu ri tuguteithika naki tutira benefit kai tutangimwika undu o murui no tuteithike ni tumwendie so magikimwendia ku Misiri kuri andu mahitukaga nwanyi ni slave trade ya biu andu mari machantio na matiokite kugura andu no ni makigurite tuindo na magatigia mathirifa makiona magure kahi kariku makigura kihi
na magirwo condition imwe na kihigi kitu kimwenderia tutiramwenderia kiri na nguo tukumwenderia kinui aya eni Yusufu aliuzwa akiwa kinui tondu nguo iria ari nacio ri no nginya cingiahuthikire ta uira wa gikuo gikuo giake uguo ri mamurutire nguo Juda niwe wa save muru wa ithe ti muru wa nyina muru wa ithe Juda ri niwe wa mahe suggestion ino akimera moe kori kamwe kara karajirirwo juzi mahake nguo ino thakame nigetha matwarire ithe ithe athio ne nguo ina thakame ithe atwarirwo nguo ri this plan was it not for the other brothers kone iheichi ngicia mundu gwitwo Israeli ri mangiamuragire kiama history ndingiri kuo umuthi uyu tondu andu aya matingiathire Misiri na makagirwo ni mutha na macoke mathie werũ-inĩ na macoke mathie Kanani matingiarite marenge ma Misiri rugano ruru rwa Muisiraeli rutingiri murio tondu kiria gituma rugano ruru rugie murio muno ri ni kwamba guthie Misiri mariganirwo ni Ngai remember makiuma kuria Misiri matiramenya uhoro wa Ngai na nigugucokerera uria ndakwirire mundu uria uratuma Israeli mathie ciana cia Israeli ithie Misiri ri ni kihigi kikiendio gigwitwo Juthufu wanyita wega Juthufu ri ari murio wa Israeli toni agicenjeirio ritwa kuma Israeli fiuno ni Jakubu muru wa Isaka muru wao muru wa Ifurahimu muru wa Tera wanyita nginyagia hau Ifurahimu Tera Isaka Tera niwe guka Tera Ifurahimu Isaka Jakubu na Esau Esau agatigwo tukoya Jakubu akahikia mundu gwitwo Recho na niwe endete muno akiamba gikuo warwarite ritho ngarere kagate Lea niwe wariraga ritho ne kulira ria kana kuona uru maitho cici bitiahigukaga wega ni mariraga squinted it is katugo squinto ni kunyitana then ni mariraga maitho make otiguo atona gati uguo ri gakurorete uguo weka ri kairitu nduri hari ndukaitu gakurora uguo gagatwarithie tumaitho uko na riu le andari na ngai ko gati hota kura muka wega gatiara mukaga wega uguo lecho tonika aramuka wega niko wendete niko mundu gwitwo Jakubu wendete fast forward kana Karecho uria waturite atari mwana na niwe watumire ithe arute wira miaka 14 ri niko gaka erwo ni ucio niwe endete Recho niwe watumire athie kwa Labani miaka 14 akiamba agikiheo wa mugwanja gico agiruta wira miaka ene wengi mugwanja so emu yake yari Recho na Recho ni aikara muno atari mwana acoka agia kana gakaithi ndurona ni mendaine muno na ithe riu ni na gacoka kagia na kiheo kingi gia gutauraga iroto ni karataura turoto ku ithe twa wana tungi ararota ku gagatauraga kamundu gaga na nginya ko ni kararota kaundu no ririkane kendio ri ni waigua ni karutwo nguo riu ha niho ndirenda rugano rwa Juda ruke kemuthie gatauraga tuma ni gataura ndikarota turoto kai na gagataura kari kahi kanini bye oi yao ati ui twe etagwo muungue bano ona munu ni ona bulita munu munu ne bulita ni mato aja sito tutonini uguo aja ndiri gatu ona nako munu
kore ake makoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka na no kore ake makoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa aikagio ti wegwaga ona maugaga ndirĩ hakiri ona nĩ moigaga hana ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikarania nao ona nĩ moigaga hana ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa aikagio ti wegwaga na igoro inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa aikagio ti wegwaga ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ no ĩkũgũrũkie ona no ĩkũhe hatithĩria kaba kwĩĩtĩkia norĩa ũreka wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru kaba kwĩĩtĩkia norĩa ũreka wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa aikagio ti wegwaga mama arorwetagwo rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio ti wegwaga anyita ndeto aroiga mekũ moke mekĩre wĩira atĩa harĩa aikagio ti wegwaga oneho arakinya 11 ya hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo twambe twamũkĩre matemo ona mainĩkĩ rĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũcũacũa nĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ good evening Inoro FM Inoro hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 arutani ha ngwatanĩro ya KUPPET mahete thirikari thikũ 30 ĩthĩngĩcire mĩcara yao kwaga ũguo maige miro yao thĩ kwĩtũkĩra mwandĩki mũnene Akelo Misori. Arutani acio maratetia mũthutũkanio harĩ nyongerera ya mĩcara kũrĩ aruti wĩra wa mũingĩ. Harĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩkĩanĩrĩrwo, arutani acio marongereirwo mũcara na gatagatĩ ga ciringi 900 na ciringi 2000.
riu makiugite ikinya riu ni mugaru na ngirimiti yao na kamiti ya kumandika TSC ya kumongerera mushara wa iguru. The KUPPET National Executive Board takes great exception to emerging salary disparities between teachers and civil servants. Several years ago, under the Grand Coalition government, teachers fought for the harmonization of salaries across the two cadres and attained fairness in public sector remuneration. Regrettably, the disparities are back again, with the Public Service Commission awarding disproportionately higher benefits to its employees compared to the package offered by the Teacher Service Commission. Under the 2026-2027 salary reviews that have recently been gazetted, the salary gaps between the Public Service Commission and Teacher Service Commission employees of the same grade reaches up to over 60%. In higher job groups alone, civil servants earn even double the pay offered by the Teacher Service Commission. Hamwe na uguo ni matetetie uruti wira wa kandi ya ugima wa mwiri ya SHA, makiuga arutani aingi riu mararihira utungata wa ugima wa mwiri na besha farifari. It is shameful that after having two consultative meetings with the Minister for Health, the CEO of the SHA itself, we still have to grapple with basics. I must repeat basics. On March 2026 and April 2026, the Social Health Authority SHA signed two joint communiques with KUPPET to address shortcomings in the teachers' medical scheme managed by SHA. That is a fact, because most of you were present and you reported this. We left that place when we were very happy. That, among other things, is that the issue of pre-authorization was now something behind us. Aikari amwe a kaunti ya Elgeyo Marakwet ni mareganite na itanya ria thirikari ria kuiriga mutito wa Kaptagat. Maugite ni mutito ukoretwo na uguni munene kurio na matina kuruhanio mibango-ini iyo maritie mari mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu. Tauria Salome Murugi aratariria. Makiaria na andiki a mohoro guku Eldoret County-ini ya Uasin Gishu, aikari aria maranyita mbaru kwirigwo kwa mutito ucio matongoretio ni Barnabas Cherop marauga ati ikinya riu ni riguteithiriria kuerera ikiro cia mitito gicigo-ini kiu na uguo kurehe uguni muingi kuri muingi wa gicigo kiu. Nasema fencing ni kitu mzuri na inatusaidia kwa maneno ya conservation. Tangu tuanze maneno ya fencing, changamoto ambayo tulikuwa tunapitia ni ile mamilango ya wananchi wetu kuingia forest, na tumetatua hiyo kupitia kikao ya wazee wa mama na vijana wenye wanaishi kando ya forest. So nataka ni wasii wenye wanapinga maneno ya fencing kwamba ni kitu mzuri. Maneno ya fencing, kitu wenye tumestuka tu ni kusikia kuna wengine walienda wakapinga mambo ya fencing, lakini sisi kama CFA tunaunga mikono 100% mambo ya fencing. Tunaomba tu mambo ya livelihoods ikikuja ikuje mpaka ifikie kwa community. Fencing sio kitu kibaya. Ona kuhana oro uguo ikundi kingi nigibingite mubango ucio makiuga ati muingi ndunakorwo ukiheo mweke wa kuruta maoni make uria kwagirire mbere ya ikinya riu gutacukio, na makongerera ati ni makwaga moguni maingi maria monaga kumana na mutito ucio wona wairigwo. Kaptagat Forest, hatutaki hiyo maneno. Kama mnataka wafunge huko, lakini yetu hatutafunga. Tumekataa, ni one term. Tunasikia kuna pesa wasungu walitoa juu ya hii forest, na tunakataa kama raia Chepkorio. Na ni one term. Sisi tumenyanyaswa sana. Tukifika wakati ya campaign tunapiga kura 98% ya saidi ya kiongozi president. Ametulea down kama Chepkorio. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jetagwo Salome Murugi. Kugena kuo uria urari muhuraniri wa giturwa kia ubunge na tigiti wa kiama kia UDA gicigo-ini gia Karao Mushinanyaga ni amuritwo gutungata thirikari ni kwitukira notithi iria cabithitio ngatheti-ini ya thirikari. Mutongoria wa bururi William Ruto amurite Mushina gutungata kamiti-ini ya kuramata njui guku Nairobi, na kurumirira mwerekera ucio wa murani wa Amos Chege Mugo uria uratungataga kamiti-ini iyo riu ni urikitie guteanirio. Mushina amuritwo thikunya thutha wa gutorio hari githurano kiu kinini ni Sami Douglas kama wake makia DCP uria wa muhotire na makiria ma kura 30,000.
amukira mohoro mangĩ wona ciehanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Shua. Round 2. Wabateire maini. Oikuruke mekuruine. Ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Shua. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya Shua. Shua. Yumagarete juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu, itheremete kinyakuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jetago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Stand by. Aikariaga koe. Ginyage koe. Gatito. O ginyage tito. O tene moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini. Oikuruke mekuruine. Ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, wathiama, nuona wale na hinya. Umuthi wina mayo. Nuona wale korako na hinya muginya mwiri. Umuthi ni nyete thufu wa ngamira. Niendere tuona tumenge twa ndurume ni guka. Aya ukanywa ngorono. Aca. Kare gwori. Guka kahara mucura ri. Agacoki hari arenga. Kanyamu gaka kare gwori na nindariaga. Oh. Niguo. Ona ithuĩ tũtiateaga by the way. Gukari. Agacoka akandugĩra irigu rĩetagwo mũkonothi. Rĩu ndigũcia nĩ ũrĩiguĩte tondũ rĩ harĩa tarakĩa. Gatagatĩ ga rathiti na wĩ rathiti rĩ kũrĩa rũitũ witũ rĩ. Na Tanzania rĩ nĩ ũkuona irigu rĩu. Guka angimagĩra irigu rĩu rũcinĩ. Agacoka agekĩra thiagĩ. Thiagĩ ti burubandi. Thiagĩ. Nĩguo thiagĩ nĩ ndĩmĩũĩ. Agacoka agakama mbũri yake yetagwo cibi. Kĩrimũ kĩu. Ngĩũkĩra rũcinĩ ngaringa gĩkombe kĩa iria rĩa cibi ngahũra marigũ marĩa ma mũkonothi. Nĩkĩo wonaga ndĩ na hinya. Nĩwe ngũkũraga ũguo nĩkĩ? Ciana ici mũrarera na nondozi rĩ. Haiya. Ritiko iragũthwo nĩ mwarimũ igakuo. Niona ngĩgwĩte kuma rori igũrũ tũkuĩte itũngũrũ. Ngaringa thĩ mu. Ndereba akarũgama ngora ndĩmwĩrĩte core. Tondũ gũciũhĩrĩire. Ĩni itarĩ handũ hapa. Na nonekaga ndwarĩ kĩhĩkĩega. Agĩkorwo hana ũndũ mũthuri rĩ. Kĩhĩkĩra. Ciana rĩ. Ta nĩ irerwo na irio ina hinya cia Ũgĩkũyũ. Nĩguo. Nĩma. Niĩ ndonaga mami agĩtanuka irigu akahe mwana witũ. Nĩguo. Akahe kĩmari witũ tondũ nĩwe wakĩnjokete. Ũguo nĩ kuga na ndareretwo na marigũ make. Mandanuko. Wanyita. Kĩmari witũ aragũthirwo nĩ rori. Rori. No kĩandĩkĩra dislocate. Ndiamũtwara kwa ng'othi na arekĩrwo cuma. Na rĩu sawa. Sawa. Ona wagwetwo gũndarĩkana rĩrĩ mũndũ oigire atĩrĩrĩ, you are what you eat. Nona kĩrĩa ũrĩaga Paũlũ akĩrĩkĩo gĩakaga mwĩrĩ ũyũ waku. Nongerera kũrĩa wega rĩ. Ũkũrũ-inĩ nĩ ũkarĩa ndawa wega. Kĩguire. Na ciana iheo irio rĩrĩ, irio cikũmaka mũthingi mwega mwĩrĩ. Gatũma rĩ. Na kagwacĩ rĩ. Na kamwanga rĩ. Na gĩkwa rĩ. Itirĩ ciathira ũrĩa ciekaga tene. Na itũragia cama ũrĩa. Na rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania rĩ, twĩ ciana rĩ, nĩ kũringĩrĩrio twaringagĩria. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ gũcaria tũracaria. Nĩ ithuĩ tũthiaga kwĩgũrĩra. Nĩ ngari kuma haha kwa ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ ya Wangigĩ. Gũthiĩ gũcigũra. Gũcaria gĩkwa. Gĩa kũhĩhio. Gĩa kũhĩhio. He mũmĩrũ wĩ hau ũheaga gĩkwa wega mũno. Ngagũra kĩigana rĩrĩ. Ndĩmwe. Ngainũka ngĩrĩaga. Ciana nĩ itiga kũrĩa mabecebece matangĩciaka. Kũrĩa mabecebece. Na maindo mangĩ maragũrĩrwo ciringi 10. Aikia kanua maratuĩka maĩ nĩ makũrehera ciana kansa. Ciana nĩ irerwo wega. Andũ amenye ithondeketwo na ndũ. Ciana nĩ irerwo wega. Nĩ iheo irio cia kũmaguna. Thengio Wadaro. Thengio Athiamo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. We kĩburo gũkũ andũ matiagĩaka mũno. Tarora nyũmba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa. Ĩrĩa ĩrĩ o hau rufu ĩna rangi ũrĩa. Ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca, nyũmba ĩyo ti njerũ. Ĩyo nĩ rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakwa ĩyo. Atĩa we? Ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi a Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragũtĩra monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi.
monanio maya magatabanio tariki 24 na tariki 25 mweri wa Julai thukuru-inĩ wa Wambogo Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyo thome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru, makĩria ma kambuni 120 cia kwendia indo cia ũrĩmi ta mbegũ cia kũhanda na indo ingĩ nyingĩ nĩ magakorwo thĩinĩ wa monanio maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0758 357 397 ndũkanatĩre. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. You can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Shoa Tago Fantas Kirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago wa ilimo ule wikaraga kule Boston ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa showa Nimagarede juguna na karibu maigi Kada thima ona itatumamenya maundu maingĩ. Thank you Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. No one a time if you no gone in a ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it show, I don't mind just Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Showa on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Showa. Love you. Stand by. Aikaria gakoe. Ginya gĩkoe. Gatito. Ginya gĩtito. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Uhoro cio tuthomaga nginya umuthi uyu ni wa rekondi
atia no uria waneka uria wekaga uria ungika nesijeraga uria ungika nesijeraga no tuike kiria gothe mundu angifataga twoka kwendwa rio twikaga homie twathi kwenduma twikaga theri twanyamaruga tukamutunyamaruri na ugatigwo uri we Ngai na ugatigwo uri we Ngai no twike kiria gothe mundu angifataga twoka kwendwa rio twikaga homie twathi kwenduma twikaga theri twanyamaruga tukamutunyamaruri na ugatigwo uri we Ngai na ugatigwo uri we Ngai shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua etagwo Eda Wanjiko araiga ati gaidoire oneho gaidoire ni kuga atia ni ndui mutugo ngicokerwo muno niguo rehaga unduire. After a habit is repeated for so long it becomes the tradition. Tradition hiyo nayo ona yacokerwo muno ri riu igatuika unduire. Unduire niguo culture. You get? So habit kaundu kana tungika nawe umuthi twike rucio twike okay kaundu kau gatuikaga ki mutugo na gori mutugo ri wona wakinyeranio ni generation neno egiri ugatuika culture. So riu culture ri niyo irehaga unduire wa mundu. So riu culture ya Ngai ri niguo unduire wake nikiaretwo Ngai nduire. Oh yes na niwe utugukiaragia uhoro wa niwe utukwaragia ndeto uherithanagia Ngai acoka guka kuhera baadaye thutha mutheri ni hindi ya muriu mbere yo ri it is either Ngai agukirire wihie Ngai agukirire oguo no ndari handu era mundu atiriwe ni ndakuohera. In fact mundu uria pardonire no no amuherithirie ri ni Daudi. David was pardoned but he was not forgiven. He was only pardoned. Ni akirireirio no ni aherithirio no ndoheirwo ona thutha wa guthaitha Ngai ihinda inene muno nginya atembũrangĩte guo wake haka muhu ageka atia ri undu uria ndaga Ngai ndakamuherithie no amuherithirie. Na tutafika hapo tuma ha muthuri uria gwitwo Juda uyu wagiririe Juthufu oragwo akimacorera kamucoro muone mbeca tondu korwo matiathikiriirie Juda ri mundu gwitwo history ya Israeli ndingihana ogwe hana mu ndingianyitira ruti ya guthie hihi Misiri na gucoka gukurwo kuu nigetha tugie na another savior called Moses and another savior called Jesus. Mwanyita uthini wa kirikanio savior ni eri ari mutha tondu akurire andu kuria kwa Firauni nake Jesu agiuka agikura andu gwa shaitani ya mundu gwitwo mutha yari very physical na nikio Jesu ni engagement physical ginya bara ginya ikuo ya Jesu ndiari uguo yari through forgiveness ginya tutambi ni ginya tutambi ya Musa ni guo na tutambi ni na ikuo na kuraga marigithathi na kindu gigwitwo frogs na frogs ciura na ngi ningi ai mutha atathire akinyita muhu akiwikia rĩera-inĩ uguo kiharuruka ringi ngi cia size ya kawaida ni makima kana ngi nene ni ngi ĩno ĩrekagia itumbĩ mwĩrĩ-inĩ ngi ũregita rĩu rĩ Juda agiria mũndũ gwĩtwo Juthufu nĩ ũrĩ ndeto cia plagues hĩndĩ ĩmwe tũgacirora Wednesday nĩ cigwĩka ta cirĩ kĩwana ukandirikania ũhoro wa plagues Wednesday Juda ri Ngai ukirora kuringana na uria andu maherithagio ri Juda ndaherithirio kuringana na mehia mari ekite. Juda ri ena kihigi gwitwo Onani kiu kingigieta kuo kirora tondu gitiaikarire anyway gitiatũrire ihinda iraya kiahikia muire tuetagwo Tamaru ri no gukua giakuire
Akiaherithirio nĩ Ngai ndiũ nĩkĩ mekanire na Ngai ona Biblia ndĩũĩ wega ndĩ handũ hena ũriku akĩamũrania no kũherithia herithirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũregenyũka agĩkua no I will find out from historical books nĩjue information iyo harĩ ingĩmĩruta harĩ the apocryph books ngĩmĩaga kĩrĩa gĩatũmire kande ĩyo yũragwo kanjũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩtiga mwanake wa wetagwo Onani Onani niwe werirwo nĩ Juda atĩrĩrĩ rĩu tũnona mũrũ wa nyũkwa nĩ akua rĩ na mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Tamaru tũrona atigwo atarĩ mwana rĩ nĩgetha rĩtwa rĩrĩ rĩtikanore gũkuo moe mũirĩtu ũyũ ũmugie mwana nake Onani rĩ agĩthiĩ kuo akĩrara agĩikara tauga rĩngĩ Onani nĩ brother ya kande ĩno yakua nĩ ciana igĩrĩ cia Juda Juda tamwĩte biũ na rĩtwa rĩake Juda etagwo Juda arĩ na rĩtwa rĩngĩ Juda rĩ mũrũ wa Isiraeli nĩyo kande ĩrĩa augire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ reke tũtige kũmũraga tũmũcero bas marĩ anake oneho okay fine rĩu rĩ Juda ena kĩhĩ gĩkĩ kĩrogora rĩtwa tondũ gĩtiaikarire mũno na gũtirĩ maũndũ maingĩ gĩekire otiga gũciarwo na gũkua so there is nothing much na history heane gĩatiga mũtumia ũyũ gwĩtwo Tamaru Onani yerwo atĩrĩrĩ ũgũthiĩ gwa Tamaru mũgĩe mwana nake Onani nĩ mũrũ wa nyina na kande na marĩ na kangĩ kanini no nĩ kana kanini gatingĩtũmwo mission ta icio mission ciako nĩ cia gũthiĩ kũgonga na thigara kũgira gĩtũngũrũ kuhoya kĩrĩa ngathĩti ya kuoha kĩraiku tũndũ ta tũu no Onani nĩ atũmwo mission yerwo atĩ nĩgetha rĩtwa rĩrĩ tũrĩtikore rĩahoni ĩno yanyu ũkociare na mũirĩtu ũrĩkũ nĩ kaũndũ karĩ kuo rĩrĩ thĩinĩ wa ũndũire wa Kĩnjaruo it used to be however gathiĩte gathirĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa mĩrimũ so rĩu agĩkĩrwo atĩrĩ wife inheritance oya mũtumia ũrĩkũ ono gũgĩatukana hatirĩ ũkanererwo ĩgĩ ona ũcoke ũgĩtigie ũhoro ũcio kĩmenya nĩ ngũthiĩ kuo na nĩ ngũrara no gũtirĩ mwana ũriuma kũ nĩriuma moko matheri ũkware ũrĩa maandĩko makauga atĩrĩrĩ agĩgĩita hinya thĩ wĩwona karĩ gathuri kaganu gathire gagĩkenia gakĩrega ũrĩa gagwathĩtwo nĩ Nga nĩ Ngai wiugire nĩ akĩrĩ Ngai ũheanire nake Ngai andũ agĩkĩmĩrĩ hau no hathiĩ wega kweria Onani rĩ gũthaka kĩmĩrĩ Onani rĩ kuma hau gũkinya harĩa rĩ agĩkua ũguo Tamaru rĩ nĩ atigwo atarĩ mwana kana karĩa kangĩ ga Onani karĩ kanini nĩko gaka gatangĩheo wĩra ta ũcio Tamaru akiuma kũu agĩthiĩ rĩu rĩ agĩtaima ithe no mbere ya gũtaima Juda rĩ athire agĩikara akĩmenya mũndũ ũgwĩtwo Juda nĩ athiaga kwenja mbũri Juda araruta wĩra wa kwenja mbũri Juda arutaga wĩra warutagwo nĩ rĩrĩ nĩ kanda yarĩ professor gwitũ yokai professor to mũthĩ rũciũ goka ĩkĩenjaga mbũri itũ twenjagĩrwo mbũri nĩ ithe wa Mwangi etagwo Kau nĩ erĩgĩte kũhurũka etagwo Kau he was a family friend rĩu nĩ twathiaga gũkĩenjerwo kũu na magathĩ marĩkũ rĩu no maita merĩ gai acokaga kũhinyia nĩ ũguo onenja nginya mũndũ ũngĩaingatirwo thukuru mũcemania waingatĩrwo Mwangi nĩ mũrata witũ nginya ũmũthĩ ũyũ ona mami wao no mami tũngĩakorirwo tũingatirwo wainukia kĩ nderwo kenjwo sio kenjwo kati hapo mara moja dakika nĩ igĩrĩ coka thukuru kĩrĩa ũtangĩka ndũngĩkĩhinya wega nĩũgũkorwo na mĩraini rĩu Tamaru rĩ akĩmenya nĩ kũrathiĩ kwenjwo mbũri nĩ mũthuri ũrĩkũ gwĩtwo Juda agĩthiĩ akĩhumbata mũmaraya Tamaru hĩndĩ ĩyo nake Juda Juda katararirikana mũhiki ũyũ acha
na muhiko muina na muhiki mugomane koinange ehumbite wega ni ukumurigwo buratha no menye Juda ria koretwa kwirwo ni mutimia Judes unasema what abo oka you Judes akiko na jokes taikara hau thutha wa barathi niko kuwa na faidi kiri eja na faidi kiri kana barathi rugira tukiara muya Juda ri agethi no ri uri taikai ndari sawa ira gakwa jamburi kwa gapia aigirite jamburi Juda aigirite nginya furisa akaria nyota onire ahurirwo akera meni ahurirwo ni cairoko ndienda kwendia barathi ni furisa eure no mauiguire matija mwitikirie no Tamaru ni aramenya Juda Juda ndaramenya Tamaru akira Tamaru atiriri riu ni ikihogwo anigire uciure ningakuneanira ki kori ni Juda tonda na mbeca ri nathi kwenja mburi ri arema muingi atiri we witigire turarania we thagatawe na ni rwe agora kiwanakia na ni rucinĩ ngagũtiga endagio kori aca wati mũhiki Juda nĩwe ũragũra nĩ Juda ũrathogora tũndaikaire akĩra mũhiki ũyũ atĩrĩ niĩ rũciũ ndĩ wĩra no ũmũthĩ itaikaire rũgama na njeci abu geka ũguo na handahĩtũka rĩ rona thuri iria yuka haria ruru ndakora nĩ thire na nguka kwenja mburi ciayo kugutia atĩ nĩ wĩra nguka kubahatisha wĩra wĩrokaga wĩra katawe rũciũ rĩ niĩ nĩ ngũroka kwenja mburi niĩ ngokĩra matene nyume haha kĩndũ 6:30 na tũkwaria na airĩtu arĩa arunde we ũkomakome nginya thaa 4 nĩwona mbere ya mahĩtĩtie macuka rĩ niĩ nĩ ngakorwo ngũreheire ko tuohorane ũroke wĩke atĩa we ũroke wegwakia we no gwĩthiĩra na ndũkabatara kũhũrĩra oe kori ũthiĩ haya tondũ ikĩrĩ kũrĩa ndingĩaga kori if worst comes to the worst mũndũ ũcio akwa atarĩ na kaci rĩ nĩ akũndĩha na kori nĩ arengera kori ngũrehe kande mani Juda mani ndarenda nginya gũtuo ona kĩ arĩ na kori rĩ akaneane gothe nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe nake akiuga atĩrĩrĩ nĩ sawa basi hatikĩrĩ thĩna mũhiki nĩ etĩkĩra tũgĩthiĩ no under one condition nawe nĩ ũgũkĩndigĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkũrũgamĩrĩra wakaira kori gokĩte nĩ ũgũcuria gwĩta ũgũcuria nĩ ũgũcuria niĩ warehe kori rĩ o indo ciaku aya Juda agĩthiĩ rũcinĩ indo twake nĩ gatwakĩneana rĩu rĩ mũkwanjũ wagwĩtirimia mũkwanjũ wa Juda warĩ wa goro to warĩ nginya mũhũre caba kũhũrwo caba nĩ atĩa tigũgĩkaywo embelwo rĩtwa rĩake embroidery ĩni narĩ na kĩrengereri itoĩ kaa kĩarĩ gĩa guoko kaa kĩarĩ kĩa kiko kĩrengereri nĩ ta rĩrĩ kind of a bangle or a chain of kind of nayo yarĩ hũre chaba na rĩtwa rĩake agĩtiga wetwo parafanaria na nĩ tũkĩũĩkaine nĩ itũra nĩ kanyamũ karĩa kangĩoneka tarĩu kagui kanyu rĩ
athuri amarika makure mundu toika guika itu noka mugeni noka mugeni nginya twana ri tukika guikana ni kawa irimu ni no marigwo ni ka njuguna no mamenye ni gakure kwa wairimu so riu tuindo twake ri ni tukiuio riu ri agigitikira akiuga riu eri thina we ireke njomoke ire rucini ndatiga mukwanju hau na kirengere na kina uige tuindo tu ni thi harakishe kuria nyenje urehere kori gaku aligwe tubige gatoa aligwe tubige uguo muthuri akiuria tena na mukwa ate mukwanju agicomoka no akimwira kindu itangitiga no magathi ito kubukiruta ira naki macio kuwa macio thina moyo agikura nake Tamaru ri akihitha agithii agicokia nguo ciake to no igwe ne gukwirwa akwiriirwo agithii agicokia nguo ciake cia kawaida akiruta nguo cia maraya makugukiri uria makihumbaga nigetha mamenyeke from the word go riu ri agicokia nguo ciake cia kawaida nake Judathi arikia kwenja mburi ri agitumana magioka na chari ingiri wira yari yako moka uma gikora andu akimoria atiriri ona niguo Biblia yugite we iraya riria rikoragwo hari nako aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. It's
bana ruritago Kogo we maito. Kogo we maito. Bana Kogo ne kuga atia. Gukunguia. Yeah, is it? Ini. Kogo maito. Ni gukunguia. Gukunguia, gukunguira. Ni ta riu ungika wega no tukwire Kogo Njuguna. Hello. Kogo. Bana. Baba Githundi. Iguo twana tugakwira uguka. Kogo Githundi. Watu ciarĩire maitũ. Ndaiga atirĩrĩ. Na uciari na maitũ guo. Kogo. Gĩũkaina mbũri. Swagui. Teni mbuti. Wahujo. Huje na ihembe au asali. Uke na mbũri na mũratina. Ngũjĩra makongoki. Ngoima ĩkorwo rĩrĩa ya kĩmenge nĩ nyendaga kũgathima. Ngarime maguta. Amani machie kitusi. Nĩndutĩrwo ihugu rĩkiuria kũu nyũmba. Ngari rĩarĩa gĩa kĩgunyũ. Nakuĩtwo rĩa cene. Kũhenia ciana. Ihugu nĩkĩ? Ihugu nĩ ta mwatu. No ihugu nĩ rĩa kwea. Kĩnyamũ kĩa mbũri mbaru cinyitanĩte mũno no ũheka ũrũciĩtagwo. Ikengeto. Ikengeto njurĩrio kũu nyũmba. Ĩtikanahutie mũndũ akũhutia rĩu arĩte kĩagara rĩu. Gĩcoke rĩmũtwo ũkĩ. Na njĩtĩkĩrio atĩ ngari rĩarĩ rĩna kĩgunyũ nĩguo twekaga mbara-inĩ ya mauma ya one time. Matuko-inĩ ma our revolution, political revolution, twarĩaga nyama ĩkuma kĩgunyũ. Tukaheaga ciana story. Tukaciheaga story ma wana. Ũrĩa tũkaheagwo nĩ aguka. Ũrona video thona cia mbunge ingĩrĩtwo rĩ nĩ igũtũra kuo. Rĩu nĩ ũkahenanagia atĩ nona ĩna ready. Ona hau. Cia ĩno ndĩu nene nĩ. Ngoirie. Ũcio warũndwo. Nĩ mũkũrinũ ũrĩa wĩrĩga gwĩtwo. Aya, tiga. Pause there. Ndĩiria ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ ko mwaririkana. Mũkũrinũ aretirwo atarĩ kũgũrũ kũmwe. Arengeirwo kũgũrũ. Play there. Yes, ũcio agwa. Arengio nĩ bũrũbũrũ. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ũrona atĩ mbara rĩu mũrũaga na borithi. Hĩndĩ ĩyo twarũaga na gĩkundi kĩarĩo gĩtagwo Ngun. Yes, Ngun, a very dangerous group. Grouping of young men and women, even their women guns. Na hari andũ angĩ mokĩte metagwo Tinkũrũrũ. Atĩ ũyũ mwĩtaga guka mwanake. Ũcio niwe waka gũtongoria Nguni tũgĩũka kuma kwa Royal Media. Ũyũ mwĩtaga guka kwanza. Guka kwanza. Na guka kwanza hĩndĩ ĩyo ahanĩte nĩ agĩtuĩka mũini. Atĩ nĩo marĩire Mbijobu ng'ang'a. Ahunjia kũrĩa Olimagogo agĩkondemu Ngun. Haya, kanitha ũyũ mũigua ĩtagwo atĩrĩrĩ Bishop Ng'ang'a Memorial Church. Maheanĩtwo gĩthaka-inĩ gĩake. Nĩmuonaga rĩrĩ kabudi thĩiniĩ. Bishop Ng'ang'a Memorial Church. Ũcio wakĩtwo nĩ mũthikabu ũcio. Mũndũ warĩ wa bata takĩ atonyaga garũgũ gatune. He used to be a true man of God. But he knew a guy called Kwada. He poisoned him. Mumbisahu ũcio gwĩtwo Ng'ang'a. I remember him with nostalgia. Ahoire hĩndĩ mwemerete nyamũ cihana njagatha. Pangĩirwo nginya operation ya kũmunywo ngaĩ. Ndiahotaka kwaria. Mũthuri ũcio anjigĩrĩire kĩrĩkanĩro mũtwe. Ikĩhuka. But allow me to say this. Mũndũrũme ũcio tondũ nĩaneka magegania ngĩonaga. O nginya gũkua gwake. Mũndũrũme ũcio kwĩ hĩndĩ ahoire tũkĩona ũtheri woima garũ-thĩinĩ tondũ arĩ firstly nona hau harĩa ũtheri ũcio woimĩire hau rĩra hanini no ririkane rĩu ndarĩho.
baba gwaku ndugira mithahibu iria miega. Anaguka. Kwa nini huyo guka kwadha? Hakushtakiwa. No, he used women. It's a man. Nanga no asiria kihoto ni umundu. Lendi eo yazukorire haha ngemiuria woiga atia maitu. Ikinjira ndikwenda hi. Are muiro. Ahenagia riũa-inĩ ta nding'oring'o. Harira wĩtagwo rĩrĩ Our Lady of Assumption Catholic. Oh yes. Arĩa ndĩakwĩrĩte twaina mũthenya wa Sunday. Nĩo matunengerete rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ rwĩtagwo kũngũwe maitũ. Rwakinya ndagĩka 33 thutha wa thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Ndagĩka 7 nĩcio itigaire mbere ya thinacara. Agithio muno ni mundu gwitwo Alice Shiwa Ihenya. Mesalimika sana. Agithio ni jamba data yako etagwo Tony Ranini. Oh yes. Agithio ni jamba ni mudenge witagwo Anne wa Gakere. Koragwo kuria Nyeri araugo geithio. Koni Nyeri Gakere ruda salimike na tugeithanirie Nyeri. One hu. No turetha cia veani. Ni agithio ni mundu gwitwo riri. Esther Karanja wa Kairo. Oh yes. Agithio ni mugoka Njoro utwarithia boda boda. Iwe kuria turaga ndake na ni kumuigua. Akoragwo matura mathubukia. Oh yes. Agithio ni mundu gwitwo Nduro wa Njogu. Agithio ni mundu ungi ugwitwo Dr. Gashoka Kiongo. Oh yes. Agithio ni mujiristi original. Ona gitago wa uri magogo araugo geithike muno. Geithika muno. Ririkana kuithia kairitu gake kare gitago Gasheri. Gasheri kasalimike sana hata umesalimiwa na Rohio. Rohio moja. Thikũ ici aranjĩra arĩ kuria NDC Karen. Our very own pilot in the Air Force. Thaisi yako yakire Karen NDC kuria Karen. Ugo geithio muno. Ndia mugeithia. Ni tuguthi muthenya umwe atukue. Tukunyuruka tukuo. Ni akuaga rimwe na ri. Na jeti. Jeti ici ciumbukaga. Ndwĩingĩraga irima. Cikaraga irima. Nona ta nding'oing'o ũrĩa wona yathiĩ kaingĩra irima. Nĩguo jeti ici wona igĩthoithĩra president iria ingĩrĩte irima cha. Yatua kuma. Wona yugĩrĩte ũguo na gĩtĩri. Gathoithe gacoko irima nginya hĩndĩ ĩrĩa Museveni agacibatara. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu marika merende mawathani gĩkũyũ-inĩ nĩ ndĩ wa Maina Mwangi akĩaria ndiaragia no nĩ ndĩmwĩraga ituĩka nĩ rĩũkĩte gĩkũyũ. Oi ndiye kana we nĩ ũnyitanagĩra na nĩ tondũ no nĩ ndatigaria njugaga atĩrĩrĩ mũtugo wa gĩkũyũ wa gũtiganĩra warĩ ho no cio nĩguo tondũ Mwangi ndagĩciaraga Maina tiguo nake Maina gaciara Mwangi rĩngĩ ũguo nĩguo gũthiaga ritha la bwana gũtakĩrwo ta ciara ũngĩ nĩ gũthondekwo igongona ndigwĩciria he kĩndũ twetereire atĩrĩrĩ athuri mekuo na njũĩ ikĩrĩ okuo kũrĩa ituĩka rĩa nyamũ ĩrĩa gwĩtwo ndambathi ya kiumbaga nĩguo no tondũ maũndũ nĩ maragithie macenjetie na mahinda rĩ atonyi na gongoni arĩa me bũrũri ũyũ tondĩ mataratara rĩ no ũrĩa ũngũrĩirie mũno handĩka njoka wa Mũkonori na maũndũ gwĩtwo Wawerũ na Wawerũ warũkĩra na Ngai akĩmũhe thayũ rĩ tondũ nĩ akoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ no Ngai nĩ amũhonetie rĩu rũgano rwa igongona rĩ tarĩ urĩ no tũtarĩrie wega nĩ tũrĩũĩ na ũrĩa rĩngĩkwo na ũrĩa rĩngĩbangwo na ũrĩa rĩngĩtuithanio mĩaki yothe na andũ othe airĩra merwo tondũ tũrĩingĩrani nĩ ngenaga tũgĩciarũrũka ũguo atĩ amareĩtwo na mareĩtwo no mareĩtwo na tũtikĩrĩ andini ithuothe tũrĩ a mũthimo ithuothe tũraria kĩmwe ko no kũhoteke igongona rĩharĩrĩrio tũngĩka wega mũno mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ wa Gaithuma rĩ ti ciamani wa kĩama na mũndũ gwĩtwo Wachira wa Kĩago rĩ nake ti ciamani wa Kikuyu Council of Elders ona mũthuri wĩtagwo wa kũrĩa mwaki wa kũrĩa Kangari kũrĩa rwarigana mũthuri
ni amenya we wathuria kuria kirere na thuria kuria gubona akangema no riu hari tutingikira tari athuria kiama maratongoria to ni tukurehe tari kunyarara kana kuraria riaki undu uyu kwenda mundu wothe ugaga thai hakiriri na wothe orongoragia kirira no nginya hagie na riri no gutongoria igongore to ritibangwo ni othe ona no kwamurwo mundu gwitwo irungu makungu ri niwe uratutongoria hatire bara na ni kuri andu metagwo riri kana ukumamenya Mwangi na Maina Trust no anyita acio ri na nio muno tondu muthuri ugwitwo Joseph Kabuthiri gwiraga ni enda ruriri uyu muthuri njamba ndebutha baki na tundu tuingi tutiregaine mutiregaine ni tuikaraga tukaria twiregaine oro haja tugicira ndiri ngikingira na kia gigithie na ni muthuri mena uri ungi itoretagwo wiho oyo mukwi wi nderu nyingi atirere Benjamin taru hala mathia magatwe cioma ni rui rui hau ri ni itwika riekagirwo na rui ruri hau ri rugomanire no hoi rwetagwo atia rui ruru ndiwana kuu no hari rui rwetagwo mathio magatua ciomai magarugo karugaitirira rungi ikanigo rwa mathioya andu amwe no cio no matwire na ndigukuhitha magongona mabekirwo ni maingi muno nawe ni ora bururi wa Gikuyu wa muno wa buraga betu wathie Kiambu no gukora haho tondu ihinda ria kinya ria gutwithania Mwangi na irungu kwanagirwo Gikuyu-ini giothe mwiharirie Mwangi oe thamaki riu mwiharirie Maina oe thamaki riu na reke ngwire Benjamin wari undu mwago munene muno tondu thamaki ndungigiturira mundu umwe Mwangi ndiwi nikio nawe Mwangi ona riu nawe ni atia Mwangi ndiwi nikiria ni horo-ini uyu wariri wa gukorwo ati hari thirikari cioka bururi uyu cianyarara unduire witu na ona muthi no uiguaga kamuhwa ga kunyararwo na kunyururio ona andu twirega ri nundu akora tweohete no atwakiumburaga ri no kona bothio babo kona andu acio ri ya marakimurura barabara makona kamutari andu biu ona andu aitu magithiururwo monage tari uru etareke ngwire ni uwe Benjamin kiria giothe mundu ari akia mukano kimurehagirwo gwati thiini wa mwiri no ngigiria kiria kia unduire ngwaci nduma marigo na ikwa na ndugakarange utherukie na nyeni citu mwiri waku tonduraga ta inoro uguo andu ni macoka mutugo-ini tondu muri indo cia unduire mwaria unduire na mwiciragia unduire ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe twe nake gukwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu edi ni kamwisha muno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu unduire ucio witu ratukinyeria thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe tugue matemo twambe twamukire matemo awona twacokereria tuguthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro FM Inoro hwaini maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thinacara. Family imwe kuma itura-ini ria Bamburi kaunti-ini ya Mombatha iraikara na ihoru thutha wa mwanake wao kura na njira ya kiriga hakuhi mweri umwe muthiru. John Njiraini kana Jonte aingirire wira-ini wake wa guthondeka ngari o ta mutugo indi hwaini ndacokire na mucii na kuringana na andu a nyumba yake gwa kahinda ga ciumia ithatu riu family no ikoretwo ikimwetha mathibitari-ini ceceni-ini cia borithi o hamwe na nyumba-ini cia kuiga miri indi matire mamuona. Francis Madi niwe waranirie na family ino. John Njiraini no ria uikaine ta Jonte oimire mucii kwao Bamburi tariki 30 mweri muthiru na akiingira wira-ini wake wa guthondeka ngari mwena wa Mombatha tauni indi thutha ucio ndaigana gucoka mucii. Kuma riria orire utuku wa mweri 30 tutie twa muigua ringi kana kumuona na tugeretie kugeria kumwetha
through borithi na riu ajere ithuĩ tũraheirwo nĩ atĩ no harĩa horeirie thimũ haronekana Barisheba. Wednesday venye akuja kazi tulimpigia simu, hatukumpata kwa simu, ika-raise alarm kwa nini akuji kazini na ni kwa nini hapatikani. Ndari na maundu ari mwega ona muthenya ũcio tũrutire wĩra nake na ndari na ndonekeria mwanake ũrathumbũrwo nĩ ũndũ ona tũgĩtigana nake haho-inĩ arĩ o mwanake mwega. Maroiga nĩ mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Mombatha na gwa kahinda ga ciumia ithatũ thiru makoretwo makĩmwetha no matigana kũmuona. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha mathibitarĩ-inĩ tũkĩũria rĩngĩ no gũkorwo nĩrĩ ũgwati akorwo thibitarĩ kana agĩkorwo agĩtũnganire na andũ oru makĩmwĩkangerwo akorwo mocarĩ. Rĩu koguo nĩ tũmwethete mocarĩ cia gũkũ Mombasa na hamwe na Kilifi na macero ciothe cia gũkũ Mombasa na hatirĩ handũ tũmuonete kana tũkaigua. Marathiĩ na mbere na kuga riboti ceceni-inĩ ya borithi ya matarĩirie thimũ ya John yonekire ĩkĩhũthĩka rita rĩa mũico mwena wa Barisheba Kisauni ũtukũ wa thaa 8 mweri 30 na thutha ũcio ndĩonekire rĩngĩ. Ũrĩa tũtangĩmenya thaa 8 cia ũtukũ nĩkũ athiaga na kana marĩ nao na ũrĩa niĩ ndĩmũĩ angĩkorwo ena thĩna wothe mwena wa Mombasa nĩ engageaga family members na niĩ nĩ ahũragĩra na akanjĩra na tũkarora ũrĩa tũngĩteithania. Maroiga John ndarĩ akorwo na ũru na mũndũ wĩra-inĩ wake makiuga akoretwo agĩikarania wega na andũ a nyũmba yake oro hamwe na arĩa marutithanagia wĩra nao. Niĩ ũrĩa ndĩmũĩ ti mũndũ ũkoretwo na ngũĩ na andũ kana akorwo ena maũndũ na kũu nja tondũ maita maingĩ agĩkorwo na kaũndũ nĩokaga akanjarĩria na tũgacovu nake. Ndakorwo na maũndũ maingĩ nĩ mwanake wamwĩta agoka wamwĩra John tĩbũtwo nĩ gwĩka ũũ ageka amwĩra hanyũka harĩa ũtaka wĩra fulani nĩ ahanyũkaga na akaruta. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩraruta rĩtana kũrĩ thirikari na honge cia ũgitĩri cimateithĩrĩrie gwetha kũrĩa mwendwa wao angĩkorwo arĩ. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio ta igoti kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩambatĩrĩte kuma ciringi bilioni 4.5 nginyagia bilioni 6.5 mwaka-inĩ ũcio ũrathirire wa kĩgĩna na nĩ itemi rĩrĩa rĩrongoreirie gũkorwo rĩkĩkinyanĩria tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa Charles Gĩkuga Kariuki aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrugũrĩtie kĩoneki kĩayo kĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 gĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhagio ta igoti na kuha ahũri biacara kũrĩha igoti nĩguo mahote kwamũkĩra motungata megwete kuma kũrĩ thirikari yao. Through innovation, integrity, excellent customer experience and service, enhanced compliance, we can mobilize more resources to improve healthcare, roads, water, education, and other essential services for the people of Kiambu. Kũringana na Gavana Kimani wa Matangi, marongoreirie kũiganania kĩgĩna kĩrĩa marogotaga magoti na kĩrĩa maheagwo nĩ thirikari nene, na oho mahinge mahoro mothe ma kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩũragĩra kana kũhũthĩrwo ũru, na nĩguo mũingĩ wamũkĩre motungata makinyanĩru kuma kũrĩ thirikari. In a row, we raised the bar even higher and we collected 5.45 billion. And this time, we have raised the bar even higher. And today we have unveiled a total collection of 6.5 billion. Nĩguo gũkinyĩria kĩoneki gĩkĩ, etia mbia cia igoti makoretwo makinyĩrĩte ahũri biacara anini na kũmathomithia umithio wa kũrĩha igoti, na oho makona mũhiano wa ũtungata ũrĩa wĩkĩtwo kuma kũrĩ igoti rĩrĩa marĩhĩte. Haracagwo maragĩrio wega the collectors magatuĩka friendly na rĩu nĩkĩo andũ metĩkagĩra kũruta tondũ nĩ marona kũrĩa revenue ĩrathiĩ. We give back, nĩ macoka kuona ũrĩa mbeca icio cieka. Nĩ atwakĩire ma stages marĩa matũmĩte tũhote gũcokanĩrĩria mbia icio cia kũrĩha igoti. Ũtungata ũrĩa ithuĩ tũraheo nĩ kanjũ nĩ tũrona nĩ mwega. Ithabu rĩrĩ rĩa Wamatangi rĩcoretwo na kũigananio rĩrĩ rĩa kuha mũingĩ gũkamũcokia itĩna rĩa kerĩ, kuona ehotorete kũrĩkia tabarĩra ciothe iria cianjĩrĩirio matũra-inĩ nĩguo akonania wĩra ũrĩa mũrute akiuha mũingĩ kũmũthura itĩna rĩa kerĩ. God willing, in the year 2028
this county will be collecting that 11.5 billion plus. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana mamũkĩra wona ciehanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 3. Stand by. Aikaria gakoe. Ginya gĩkoe. Gatito. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ. Ũkũrĩte ũrorete na igũrũ. Nĩguo mũri wa itimũ. Nũguo ũthiaga. Wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro. Ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra. Ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Toyota ikoretwo gĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda, ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July, cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki, ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra in-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mutukumathire kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria. Gikundi kia ene ngari kia The Motorists Association of Kenya AMK nigĩtũgĩrĩtie mbunge ya Senate nĩ ũndũ wa gũtereria notithi inya cia rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ nĩ rwa NTSA. Mũikarĩri gĩtĩ wa gikundi kĩu nĩwe Peter Murima augĩte ũyũ nĩ ũhotani mũnene wa kũnyitanĩra na mawatho mũgarũ marĩa augĩte nĩ mũrigo kwĩ mũingĩ wa bũrũri. Murima augĩte rĩu nĩ mekweheria cira ũrĩa marahandĩte igoti-inĩ thutha wa itua rĩa maseneta gũteanĩria igoti rĩa marũa ma barabara ma kũruta wĩra na marũa makĩria kũrĩ ngari cia wĩra na macukuru. Nĩacokete kauga nĩ megũthiĩ na mbere kũregana na mawatho marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩhandĩte kũgunĩka na ũgithia wa nenda-inĩ wa AI nĩguo artificial intelligence rĩrĩ thirikari ĩigĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia. Rũhonge rwa kĩgĩna thĩinĩ wa thĩ nĩruo The International Monetary Fund IMF rugĩte gũkũra kwa ũtambia wa thitima nenda-inĩ na ũgĩ kũrĩ mũingĩ nĩguo kũhũra njeki makĩria mũbango ũcio. Tabarĩra ya IMF thĩinĩ wa mabũrũri ma Sub-Saharan Africa matanyĩte gũkũria ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 4% wona mĩhĩnga ĩrĩa ĩkuo yetherwo kĩhonia. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe ũtongoretie harĩ ũigithia wa AI gĩtaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa kambuni cia Microsoft na G42 irathondeka ũigithia wa ciringi birioni 130. Naona ũigithio ũyũ warĩka gũkinyanĩrio ũkũhotithia gũtua Kenya kĩhumo kĩa wonjoria wa nenda-inĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Ngorono ya wonjoria.
Bengi ya KCB kwitukira KCB Foundation na Sifau Mobility Kenya mekananiria ngirimiti ya guthomithia mbeũ njĩthĩ guthondeka ngari hamwe na mathomo mangĩ megiĩ ngari. Mũbango ũcio twanyitwo kũguna mbeũ njĩthĩ 200 kwambĩrĩria Januari ya mwaka ũkĩte thĩinĩ wa Toyota Kenya Academy. Ũyũ nĩ Medi George, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KCB Foundation. When you have entities that are as powerful and as strong, we'll wager to say we are not allowed to be neutral in this conversation of youth unemployment, youth skilling, entrepreneurship, access to finance. We have to do something. Really commending the Toyota Kenya Foundation for your outstanding role in market linkage, hence opening opportunities for Kenyan youth as well as SMEs to connect to the automotive as well as the mobility value chain. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sifau Kenya nĩ yakira wada ugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũhotithia mbeũ njĩthĩ kuona mawĩra rũhonge-inĩ rwa gũthondeka ngari na gũkũria ũtonga wa bũrũri. To take it very seriously, how we can make a positive impact socially through our activities. Furthermore, with banner with Africa and for Africa, we regard capacity building is an important part of our activity and the value in addition to the promoting a green economy and industrialization. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mucamanio rũu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagicenjia mũtũmega irio ta tũteithie nĩkĩ tũgĩa nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumba citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya, ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa famĩlĩ yaku. Muthikiriria kiumia gĩa kerĩ gĩa gũthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ breastfeeding ndiendaga gũtigithĩria topic gatagatĩ tondũ ndikwenda ũrĩrwo. Equity Afya arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ makoragwo makũrorete we na njĩra nene hamwe we na family yaku na nĩ makũheaga kĩndũ twĩtaga personalized kana customized services. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa family yaku nĩ ararorwo na njĩra ĩgwete na nĩ marakũhe motungata marĩa magũgũkinyĩra we o mũndũ kĩũmbe kũringana na hatĩka ĩrĩa wĩnayo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twĩna Nurse Mary kana Maria nĩ rĩmwe nĩ ndĩmwĩtaga Martha, mothe no makĩgũtirĩ rĩta kuria mwana na akoragwo aumĩte thibitarĩ wa gũkũ tũceraga Santa Mo mwena wa Keno nĩgetha tũhote gũthoma. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ na atumia marongithia mĩrĩ witũ me wĩra ta wa mbũi haha. Arĩa angĩ nĩ ũramenya katiba ya Kenya no ithuĩ ngwĩciria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa tũkoragwo tũkĩheo mĩeri 3, mabũrũri maingĩ makoragwo atumia makĩheo leave ya mĩeri 6. Rĩu mũtumia ona nĩ arĩoka wĩra rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ arĩthiĩ thoko akorwo ndegũka studio ta mbũi rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ arĩthiĩ harĩa hothe arutagĩra wĩra tondũ mothe nĩ mabatari. Ũkwenda tũtigĩre ciana citũ kĩ? Wambui mothe nĩ maitũ, no nginya tũrute wĩra nĩguo na no nginya tũgĩe ciana na tũcirere na makĩria tũcirere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo. Ũguo we mũtumia wĩ hau na wĩ mũritũ na nĩ mũnene waku nĩ agwetereire wĩra-inĩ thutha wa mĩeri 3, kũu ti kuga atĩ hau nĩho mwana waku agatigĩra kuonga kana ukiuga atĩ rĩu tondũ niĩ ndagĩcoka wĩra rĩ mwana wakwa nĩ ambĩrĩrie kũrĩa. Aca niĩ hakwa nĩ encourageaga mũtumia mũno thikũ ici cia mbere wagĩa mwana rĩ, the first 2 weeks iria nĩ rĩkoragwo rĩingĩ mũno, ndĩkarĩkoragwo rĩ rĩingĩ kũrĩ andũ othe, no niĩ hakwa nĩ ngona iria rĩingĩ mũno for those 2 weeks. Ũguo njĩkaga atĩa nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrĩkamaga na hau nĩho njigagĩra iria rĩakwa rĩa the next 2 months ndacoka wĩra.
Oguo da make sure mwana ni wakwa ni ogari riu ringire atigara ri garekama riothe gakorwo njethete tucuba twega muno na tutheru tondu riu ningi ndungikiga iria ria mwana handu hena giko na njiraga mutumia cuba irio gwetha reke ndigakorwo ni iria ria kugaya ati uge ndina ki 1 liter haha ndikamaga ngikagira haha Gaya kanini abawe menya atiriri ndakama iria ria kwa muthenya uyu ririkoragwo riigana atia nigetha ugithi kugura tu container tu ri ukorwo kemya ndaguraga container ka 100 mils 200 mils kuringana na ikama ria kuri muri kori hana kuga mwana gitigiria tukamete ri tugakama kuma nyondo-ini citu tondu ni tureta expression aria muratuthikiriria ni kuga ndibatie gucokerithia ate tondu ni atigia hiuhie ringi anywe ringi yani ni iria ria rita rimwe arikanikie nario niguo tondu ariri ndio hindi yo kuheaga mwana ucio kana hindi yo gutahagia riu ri utheru wa kuma atia nona ugu ni kuga ukwa no menya kaingi tutigagira iretu hindi yo twacoka wira ugu ingira muiretu thi utahage iria haria ri ndu yari tahire na njira iriku ugu no urute giko haria ucokie ke heiria-ini riri na tiwega uguo thiugura tu container tu tunini tu turaiganira ikama rimwe ati wena muiretu muthi ukuruta iria riri haha ekuruta akawom akahe mwana regathira uguo ndenda gukwira atiriri mutumia we hau ria yurio kuiga iria riaku atia nere freezagwo tondu riu ningi ungikiriga temperature ini stari hehu muno ri utairia ria kawaida ni riguthuka mundu utari na fridge matha witu tondu twaragerio themiri no the neitu na me Kenya niguo o ino turaruta gicunje ki iguru muno na bado kuri matakinyirio thitima niguo uyu utari na fridge kuiga iria ria mwanaku uyu utari na fridge ri egukorwo na challenge ya kuiga iria kwa ihinda inene no kwa ihinda inini no ahote tondu no arige taru muthenya no ige iria ria mathaa 8 uguo ni gutiga wakama iria ria kukiroko utige ria muthenya ucio rucine ningi wathi wira tidio gikama watiga ria rucio nona uguo to nginya ugi ati tondie na fridge ri mwana kwa ndari na iri na iria roka wira kuwa gacuba gaku waigi nyondo ni ciarituha thiukame riu watiga ria mwana ria muthenya uyu handu ha turakama tukirikia kamwira saimwa tukete ni mathari ukwenda hita ringi tukamena njire hana atia hindi rio gukama wa mbui no nginya urore utheru waku ni tutweru urakama wi wira-ini ndio kana kwanyu ni mukoragwo muhetwo room cia gukamira bebe guku ni kuri raw media that's good akiko ni kuri ri ufatie we waingira haria ri waruta nguo ciaku cia na iguru ri thambia nyondo ekorwo itheru muno agikorwo guti kundu kwa gwithambira uthambie nyondo ekorwo yehu na preferable mithambia na mai warm nigetha uteithie guikurukia iria na nigetha uhote gukama na ihenya kindu kiria nakio urahuthira gwikira iria riu ri reke gikorwo kigitheru muno tondu ririkana no turute giko haha na gikorwo kiri ugwati munene muno he ciana uguo undu uria ufatie gwika indi urakama ni ukurora utheru na kiwango kia iguru muno moko maku ni matheru kira urathambia nakio nyondo yo ni githeru na haria urekira iria riu ni hatheru good acia tumia ni magicoka wira na mwana githende kuhota kuonga ukwenda tute iria riri after kahinda kaigana atia riri twaiga fridge haya uyu ura freeze teri no acoka wira rucine no atiga waruta gacuba karia kamwe mwana atu kwenda kuria ri muiretu ni atherukie mai ndagakira iria thaburia ni utherukie mai aikie gacuba kau haria litweke nginya rikinye litweke warm ndukahe ningi mwana iria ihiu asa litweke warm agekire haria aramuhera sana sana andu mekagira munyonyi agekirirwo munyonyi wake akarinywa rigathira nie hakwa dia advocate iria ricokerwo ni riu atigia eheria ono korwo kabokorwo ndari na ringi ria kuigana ugutigite reke athondekerwo fresh thaicio ria mukebe ngatho cia mwanya ririkana maundu ta macio twaririria megemaini uhoro igi kuongithia ciana no korwo ugitarwo makiria waingira thiini wa branch ro yothe
gukuhiriire ya Equity Afya Medical Center ukicũthĩrĩria hakuhĩ nawe harĩa hakũrigicĩirie ndũngĩaga branch gukuhĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo gũkũ nĩ ũgũkora pediatricians arĩa nĩ marĩgĩtarĩ marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana nĩ ũgũkora motungata ma kũheo dawa kana pharmacy nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ oro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ makĩria moguo kwĩna general physicians ona kana specialist oro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora urologist kũrora mathugumo ona nginyagia gynecologist kũrora atumia ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiririe nginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukire utungata wa urigiti wa gikiro kia iguru na wa thogora mubacirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. DJ Mac George in the mix. Yeah, nani mwingine wewe? Asomitero, ikugawega. Waroka gukani nenda kureire, ukirikanira muthi wa Jumamothi, nitugasemania nawe Desaivia, niguthaitha ndukana githuke kiriko. Twarĩkanĩire tũcemanie thaa kenda mũgwanja na nuthu ndarĩ Desaigara na mwaka ngota wa ngũkũ ĩkene itumbĩ aikaraga ngĩkokĩra nĩ ũkũmici anĩkayo tarĩtha tondũ andĩri ũguo indĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Yatura gwakaga wekio, keje thonurero, kejeraga mbeca
gĩgũcokia thutha akunewonirie ngaya gĩgũcokia thutha ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri agatĩawe ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte gĩciaku ikĩrĩa thĩna ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe DJ Mac George in the mix. Ndumicaga ithako twathakaga nawe ono kũnogete switi ũkanogoka gĩtwĩ na twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe Joy wa Macharia nani mwingine wewe nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri Yede muye wara Imasi uria wendagia thenga twarie Wari sadiki kwa mũmero hania Nathiĩ kĩrabu ndamwona ngĩmwenda Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aici a bendera wĩtagwo wa mũini Iyandi kunoka mũtĩ ũkaringa Masino nyende kuona mami wanyu Ũrĩa waciarire nyarari tawe Ũigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ Wanjata irio cia mwana no kũrũnga Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aici a bendera wĩtagwo wa mũini Iyandi kunoka mũtĩ ũkaringa Inoros finest DJ Mac George Msapiri Kinyua ngatigia kĩndũ kwĩna rũciũ Rĩmwoka njĩra ndirikania aciari Kamũthamaki nĩũtũmĩte njenjie Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aici a bendera wĩtagwo wa mũini Iyandi kunoka mũtĩ ũkaringa Inoros finest DJ Mac George Msapiri Ũranegenia nĩkĩ na nĩwe wamwonirie Mawĩra meraithi matarĩ thitoko no maguta na gũtanũra njuĩrĩ na nguo miniskati wo ikinyĩte o maru Kaya kaega mũno gatemaga mwende tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ Rwamũragia Seimaku kĩmũwe kaburi Cukuru wa mwaire license Terea matatu igataga no kimwira gwe barabata ni arore ake ndigathire uirui na rugithagia body no mona magaitaruta Kayo
nyumire wira tucemanie mucii iuria twakimisanaga wiria itenyoko tonaga twina future njega na mucii kirorerwa admirable couple Otukaga ngarira ndamenya ngwigiro riri ndigari uri kinya gukie ona ikimeria cia toro utirihitia bebi itangigicokio apiru na mundu akiuragana ngai ni wanagira ine umisaga toria ndari ngumisaga ine ujiciragia toria bebi ngwiciragia indi ruo runene toria rundiaga toro kuria ni woyagira toria ni woyagira ugakinya ikenero Getawaro gai, asante sana baba. Wera ne wera. Inde gugakea, dikoria nyedeta mudu, gende uria wanyingirire. Ai waire kamote, maminya gigekaga, tedaga demu meikurie, siria no digerengero, demu agita maithori. Vida tukaneirwo ona wira ndiarutaga ndanjuite ngenda kwimena iguthu depression ihatoa macini niwe wandiheire ria kugita uwarungai akinjethera kapito ngianjia kabiacara ine umisaga toria bebi ngumisaga ine ujiciragia toria ndari ngwiciragia indi ruo runene toria rundiaga ngoro kuria ni woyagira toria ni woyagira ugakinya ikenero Wamboi Wambos salimika sana Inoro's finest DJ Mac George Msapiri Thinacara hwaini ihitukitie ndeka 36 guku cagurite ni mucii wo tugino tana ni turaigua wega wa ndeka 34 ihitukite thutha wa thinacara hwaini ni turaigua wega muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro ikana wina murugamo ngurani ithuĩ tukenereire muthikiriria muno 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 uguo niguo kuri ndiria kwanja turamenya ari o haha na ithuĩ ri one hukata kirikio gikeno gitu no tukaigua hehega no agithio ni mundu gwitwo Cliff Kuria tumesalimika sana akoragwo itura ritagwo Doha bana na ajira ni rigite kuheana uhoro wa kundu kuu kwao akijira kana wakinyira itura ritagwo Pearl Island ri ni wekoragwo na kiria na sand ni ri muthanga ndakinyire kuo agitwarithia ngari iria cia maguru mana kundu gwitagwo Katara Beach ona kuu all these are places of interest and I'll be taking you sooner or later. No, I pray that you will take me there. Oh yes, I have not been there. I have never been there. Yeah, I will take you. I am looking forward. Actually you made a Jawagetaruki East Africa, which is rather ndienda twambe tuguthuke riri tutigwa baguthi kunene kegwire njuguna let's be traveling ni tukuharuruka na manga muthenya na manga ori wauma haha warikia kwetharika ihane na muno na manga boda ya na manga tikunene haha mathaa meri no yes boda ya guthiuga Tanganyika rurore hau na manga rurore hau tuthii kubo map wone kana ni gukiria mathaa matatu coke weherie jamu ino igugutarira haha natai handu hakuhi muno na manga boda it's very close na ni 104 mudo thiana ini direction 3 hours alafu 3 hours ni 165 km only isini hapa tu na naona guku guthe naona gutune guku guthe naona ina irauga atiri hawa ukurugama dakika 18 ha ukurugama dakika 6 ha urugama dakika 30 taunganiria twinawe 13 na 18 ni rata wanu na 6 call it an hour 38 minutes ri tukiheria dakika 26 ine mana mathame it is 2 hours tukikura na tutiratengera asa
turathio wega tuthie hau na manga tucoke tuingaingire na kuu thiini tucoke tuthie nginya handu hetagwo Bisil tuthie Bisil na hau uguo Bisiri kuria nituthie imundo cia kuiguita Bisil tuthie riu na turarire handu hetagwo Masai Eco Lodge bone Eco Lodge na hau uguo kana ingi koragwo hau na manga itagwo rooftop kana tuthie Bethany City Kajiado Bethany ai kundu kuretwo Bethany na duka moja Faith Evangelical Free ituguthie rooftop ona free top rooftop hau na manga no tuthie hau tuhurukange tucio tuikire na kuu thiini tururange tucio tucoke aya it is very near haha tiane nauga atiriri ona ungithie maguru ni uguthie na muthenya umwe na mathaa 10 niguo tihanene naona simbali na manga buda na ne o handu hega muno ni twina undu ugutuma tuthie kana acha uguthie sini kwenda tu na tihanene tondu Mombatha ni kilomita 400 ma 50 hau ni riri hau akiri haha Ng'aru no takuma ha guthie Ng'aru ahini ona tungiaga kwambirira kuu ri no twambirie kundu guku hakuhi ta kundu gugwitwo Ng'aru eo ni twambe twabatenga kuu twina gitumi kiegega gia guthie yes riu ri tukiuma haria ha Juda tuma Juda na ti Juda ni Juda however Juda ucio ri niwe wacokire guka gutuika ruriri rwa mundu ugwitwo Daudi Juda uyu na niwe wacokire o ruriri ru niruo ruokire rukiuma mundu ugwitwo Jesu o rurwa Juda tondu riri ni ndakwira Juda ni auga ni agukiriha na kori riu ri Juda auga ni akuriha na kori ri na maiguithania no ni atiga indo iria cigutuma muiretu uyu etikirie athie nigetha agaco nigetha arehe kori uhoro ucio githire mundu ugwitwo Juda thie ri Tamaru ndetikirire kwionania ringi ni ehithire wanyita ni aregire ninge biashara iria indo ciene niwe ocuritie riu ri Juda ri ni areirwo ni thina muno wa gwetha mundu ugwitwo Tamaru agetha mutirima na riria mwagiri agitigana nake agiria akenja mburi na agicokana kwao aikara ri akirwo ni mundu atiriri na Tamaru nituramuonire ahana atia Tamaru ni muritu kare atia nako Tamaru ni muritu na tondu raigua ri muritu ri ndari oraga uhiki wake na muru wa Juda ni kwari no horo wa kunina uhiki it was not there and if it was there it was not done uguo no muka wene no muka wa kandeno tondu uria kwagiriire ni eterere kana gaka kanini ka Juda kanenehe nigetha makagia na wife inheritance but that yo niko ni kana makagia ciana nako riu uguo gutikiigana gwika atia kuhanika nirio Juda erwo atiriri no wait that girl is very bad she has taken her child to the streets eti ni ndakwira and collected children nini ndiramuonire Tamaru ena igure kinyete uthinashara kuneneha riu ri twike atia akiuga Tamaru hatiri undu ungi rihia ta riu it is punishable by burning ahihio ni ahihio kuguo kuma hindi amatiganie na mundu uyu ri ni athire na agitukana na andu angi actually ekirite nguo cia maraya o muthenya ucio nigetha atege Juda aya tiati ari mu maraya ndari mu maraya Tamaru she did that purposely for Juda now the father-in-law gutiri kindu kingi giatumite ki uguo ati niguo wira uria arutaga na nikio rona nginya mundu ugwitwo Juda acoka haria marutanite na Tamaru amoria ati iraya riria riikaraga haha ririha andu aku nio maramwira hata ikomu maraya na uratwende tuindo hihi ni ndirarutire mu maraya na ndina indo ciake nake na indo ciakwa gwenda kumune we tiga we ati ni mwanya na kori yaka it is not for sale ya thori de bin consumed yo gine na kori gutiri kindu kioru
tati already riri woka kuriha na kiria urariha ri nikirikitie guthie na kugithutha waku rä må nä igua uru atä å kauga atä nä å tuä ka atä rä kamarä-inä å kahario å kainå ka gå thiä kå gä ra mbia må ciä na å retio ngiri ithatå na no cio ciä må ciä na nduoka gå thaka mbandå å kä oneane nä å rä irwo å gä ciruta rä tondå no cio wä nacio rä nä å ramenya ti ciaku rä må nä aregaga nacio rä u nake å yå ena kori na tigake Parecía as a ho. Can you direct me to identify? Where could he have gone? Akimwaga. So he went back with his call. Na mundu uri atumite kande ri atumite ari kanda atumaga hau ikimwaga biu akirikania no rojo so leta ni ri aroka kwirwa atiri tamaru ni turamuonire ni muritu akiuga angiko ni muritu it is punishable that is punishable by banning uciagiririe gukorwo ru akirutwo igongona ria njino ucio no ahehirio ni acinwo ya na ti rucio ni athiethwo ni arehwo o riu no ni oririo kiuria kimwe tamaru no mwene ndeto eno What can I possibly say? You guys, are you terrorizing me? What do you want me to tell you guys? My name is Tamar. No, wetagwo ni urona chifu urato tera itareke no yo you guys, can you take me slowly? Wewe ni wewe ukohea before you ban me. I have a confession. Let me talk. Let me tell you. Uria mwene tweno ri no ndigwo ni wewe gai no ngiri na tuindo twake tuparabanaria na tuindo twake ndimunyitire migwate na no nyende tuhane uirai waithe wa mwana ũrĩkũ ũyũ ũnguĩte nĩ tũrewo nginya Juda bring him. You're not scaring anybody. kanegene indo rĩ ici ciarehwo mũkwanjũ ũyũ Juda ũyũ mũkwanjũ nĩ waku we Gatariri Munioro muthuri wale mukuru ayagire maretigira kwaria no hena muthuri umwe na guoya mukwanjo uyu ni tufa wa mathako bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiro njorua ya mwaka wa 2018 mahenya-ini ma mbeũ njithi thi wa mĩaka 20 yenyenĩria mita 3 kũrũga gĩko na mai Leonard Bet rĩu mwĩrĩ wake nĩ ũcokereirie kũigana na aratanya gũkorwo agĩcangarara na njĩra nene macindano-inĩ ma Commonwealth marĩa marambĩkwo mũthenya wa rũciũ mwena wa Glasgow, Scotland. And this is my comeback after a big injury in 2025 and also connected to one in 2024. So it's been 2 years out of competition, out of training, and now I'm happy to be back and also to race again and represent Kenya. Ida rĩrĩa mũteng'eri ũyũ ararĩ nja akĩrĩhũthĩra kuongerera mathomo make mbere ya ahũndũkĩte kĩharo. Now I'm a full stack web developer as well as a steeplechase and active runner again. So now coming back to serious training. I also actually tried to build an application, now mobile application that can predict injuries before happening. It's called ATEC and it's under development. I have my team at Sportstechis Innovations Company in Iten. Mwaka wa 2018 mathako maya marĩ mwena wa Gold Coast. Kenya yamathire ngũga ciothe ithatũ ihenya-inĩ rĩrĩ kũhĩtũkĩra ateng'eri Conseslus Kipruto, Abraham Kibiwot na Amos Kirui. Rita rĩrĩ Leonard Bet arĩ hamwe na Simon Koech na Edmund Serem.
na mbitika cia rigi ya FKF gicigo gĩa Central Regional League iregerekereka rĩa quarter finals weekend ino na irekirire oro weekend ino muthenya wa kiumia kiharo-ini gĩa thukuru wa Makuyu Boys High School county-ini ya Murang'a. Quarter final ya mbere Jumamothi rucini thaa 3 cia rucini Mwihoko Sportive FC igatindikana na Githiga Olympic, nao Watuka Lilac FC na arĩa maratongorithia zone D macemanie na Lucky Star thaa 5 na ndagika 10. Gitondoti FC gĩathĩ kĩao makonana na Thĩndĩgwa thaa 3 cia rucini na Muthia Unity Homes ya Brane na Juja Sporting thaa 5 na ndagika 10. Ikereka rĩa semi final igathakwo Jumamothi mathaa-inĩ ma mĩaraho. Gũkũ final arĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 26 rĩkĩambĩrĩria na gwetha mũhotani wa namba 4 na namba 3, nake MC Rukwaro ariwe ũmenyithĩtie ici kuma Rware. Ja wa bũrũri kĩrabu kĩa Aston Villa kĩroretwo kũrwo nĩ athaki ta goalkeeper kuma Argentina Emiliano Martinez ũrĩa ũrahang'wo nĩ timu ya Juventus, nao Arsenal marerĩka kũmereria mata defender Ezri Konsa wa mĩaka 28. Nottingham Forest ĩrorete kũinĩkĩrĩria mĩario ya kũmũgucia defender kuma Ivory Coast agĩthakĩra kĩrabu gĩa Sporting CP Osman Diomande kũibaibia skodi kĩmera gĩũkĩte. Mũthia midfielder kĩrabu-inĩ kĩa Manchester City Phil Foden nĩekĩranĩire ngirimiti na kĩrabu gĩkĩ ya mĩaka 4 aginyagia mwaka wa 2030. Rĩu arĩ rungu rwa coach Enzo Maresca na kandarathi yake ya hau gabere ikinikirira kĩmera gĩkĩ kĩa riũa. Abamba mwana michezo gũnigwo iharo-inĩ gũtarie njata the Super League mugure wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi ni Collins Lumumba. Kombe la dunia limeisha, turudi kuwa marafiki. Wale ambao tulikuwa maadui kwa sababu ya GOAT, kwa sababu ya nini moja mbili, tuachane nayo. Sasa turudi katika mambo ya kawaida, na tukirudi ya kawaida tunaanza kuuliza kwamba Manu, nyinyi mmekaa miaka 14 bila kushinda ligi, mtatuambia ni kwa nini? Na pia Arsenal, mtuambie ni kwa nini hamjawahi shinda Champions League? Nikirudi nchini Kenya, kwa sababu lazima komanda azungumzie mambo ya nchini Kenya, kuna timu ilishinda taji mwisho 1998, itatuambia ni kwa nini? Alafu Gor Mahia watuambie ni kwa nini hao wanasajili magolikipa sana. Kakamega Homeboys tutakuwa naendea taji. Kwa sasa turudi katika ligi yetu na tuweke ubora katika ligi yetu. Ile energy tumetumia kushabikia kombe la dunia, hiyo tuweze kutumikia hiyo energy kushabikia timu zetu za hapa Kenya. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Social Justice Centers makoragwo marugamire maundu megie kihoto, ihoto cia umundu na maundu megie gatiba marigotandro na Del Monte Haki Africa marakunyita ugeni hari kuruguria Legal Aid Center kuria Keno. Centeno irikoragwo iri ya kurugamirira muingi gwakinyana maundu megie kiwatho, kumahe motaro oro ndumu na kurumirira maundu megie ihoto cia umundu kuria kaunti-ini ya Murang'a na icigirira ciakuo. Na to uguo tu, Social Justice Centers ni magakorwo makinyitanira na ithuĩ Noro FM tariki 23 aramiti thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhararia o haha mĩtambo-inĩ ya Noro FM. Nĩ twĩrĩgane. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ ya account kuma Cooperative Bank. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ ya account kuma Cooperative Bank. Thaimwe hwainĩ nĩ tũkũmenya atĩ mawakiri bũrũri-inĩ nĩ magomete magĩtetia ungumania thĩinĩ wa magoti. Thirikari nĩ ĩtigĩte gũcenjia mbaũ na kũgarũrĩra mũtaratara wa kũrũgamĩrĩra mathomo ma university. Tabarĩra-inĩ ũtaũkuo ũmũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ kĩriga gĩa kana gĩceceni kĩa Ebola mwena wa Nanyuki nĩkĩambĩrĩirie gũtungatĩra mũingĩ. Mani nationwide. Yani ũngĩenda wakiri utaga ici kwa wake. Nĩrĩraigua mawakiri. Ũngĩkaigua thamaki yumĩte rũĩ ĩgakwĩra mamba nĩ mũrwaru ĩtĩkia. Akorwo mawakiri nĩ maratwĩra igoti-inĩ kwĩna ungumania rĩ, ĩtĩkia ũguo wĩkuo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ ya account kuma Cooperative Bank.
Cooperative Bank nĩ magwĩcirĩtie we mbeũ njĩthĩ wĩna mĩaka 18 nginyagia mĩaka 35. Nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo we ũthũkũmagĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ona kana wĩ college ya account yũkĩte gũkũhũthĩria thabarĩ yaku ya kĩmbeca amu thengia ya motungata ma kĩndũire ma bengi wĩna account ĩno nĩ ũkwĩgwatĩra deals na promotion cia mwanya cienderio-inĩ iria njagũre wĩtĩrwo ithomo cia motaro ma kĩmbeca motungata ma ngombo mekĩre online na no wĩtie virtual card ũhote kũhingũra account ya US dollars angĩkorwo wĩna account ya Kenya shillings ũrĩhe bills na motungata mangĩ maingĩ rĩu no ũhingũre account ĩno online kũgerera thimũ yaku. Download ya app kuma Play Store ucagure open account urumĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio ucoke weterere macokio ni ya account kuma Cooperative Bank ya Life Ijipe. Gĩthomo kĩogima wa mwĩrĩ ũkireherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Tũrĩ oro harĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ ndawa cia magego andũ aingĩ mathiĩ kũgũra ndawa ya magego mathingatagĩra oro bei no mũndũ ũyũ ndaramenya atĩrĩrĩ ũrĩa mũthũngũ ugaga cheap is expensive agagĩthiĩ akagũra ndawa atekũrora atĩrĩrĩ hita rĩngĩ nĩ kĩ kana ingredients iria cirĩ thĩinĩ wa ndawa ĩno amu gwĩ kĩndũ kĩngĩkĩrwo na kĩage gũtwarana na ũgima mwega waku wa kanua koguo nĩ wega nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ shelf-inĩ ya kũgũra ndawa harĩa hothe ũragũra ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wathoma ndawa ĩno ĩna kĩ na kĩ na kĩ nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ to ndawa wagũra ũinũkie mũrimũ ĩndĩ wagũra ndawa ĩthiĩ kũrehere kĩguni. Gĩthomo kĩogima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Hatiriri ndero kugeithia mũno na Wanjirũ wa Karuri ndageithĩka kũrĩa gwĩtagwo Denmark na wageithia na mũndũ gwĩtwo Waĩrũ wa Umoja Sirius nasema nikusalimu sana jioni njema umemsalimu ndageithĩka na wacoka ageithio mũno nĩ mũmbunge mũtumia wa kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua mami mwega mami mwega arauga atĩa mami mwega ndio Wairimu wa Gĩtaũ ranjĩra ngũgeithie ngĩri baithĩ wĩtagwo Wairimu Gĩtagwo Wairimu Gĩtagwo Wairimu wa Gĩtaũ ndageithĩka mũno mami mwega ngũgeithie ngĩri cia Wairimu mwega no aratungata kũrĩa Nyandarua aratungatĩra andũ a Nyandarua atungatĩre andũ a Nyandarua amu ũcio nĩ gwetĩirwo nĩ Ngai ona andũ maya mangĩ mothe rĩ no hage ũngĩetĩirwo no ũcio wa gũtungatĩra mũingĩ rĩ thitigwa gĩtĩirwo nĩ akĩruti ũcio atĩrĩrĩ na akĩrutaga na ithuĩ tume irima rĩu na ithuĩ tume irima nĩ tũkahoya ndagĩka 5 rũciũ tũrĩkie rũgano rũrũ no mũkori na rĩu rĩ citũ nĩ ngatho tũgũcokeria mũthikĩrĩria asante sana kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie twatwarana rĩu nĩ twathiĩ gũtiriha Ngai akũrathime na tũkinyanĩria tũgacemanio ha mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku na Inooro FM ngĩhoka nĩ watindia mwago niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ mwana wa mũthamaki ithaa nĩ rĩa gũcenia thũgũri twamĩtonya nĩ kũigua kĩrero kĩrĩa imara na ahũri biacara arĩa twĩtaga SME na MSME tondũ nĩ maraiga nĩ makoretwo makĩrutanĩria mũno gũtigĩrĩra nĩ magũra mĩrigo na marehe kuma nja bũrũri thĩinĩ wa thũgũri cia import no nĩ kũratuĩka kũrĩ maũndũ mathiaga o magĩikara magĩcenjagia ta rĩu rita rĩrĩ kĩrĩa kĩramarĩria nĩ igoti rĩrĩ rĩthondeketwo nĩ andũ megwĩtwo KRA rĩrongoreirie andũ arĩa makoragwo makirehe mũrigo wĩtagwo LCL kana less than a container load cargo na noguo wĩtagwo consolidated cargo ũyũ ũkoragwo arĩ mũrigo ũrehagwo nĩ andũ container ĩmwe ĩgakorwo nĩ ĩkuĩte biacara yakwa na ĩgakua yongi no andũ arĩa matangĩhota gũkorwo makirehe mũrigo ũihũrĩte thĩinĩ wa container. Mũrigo ũyũ ũratuĩka nĩ ũkoretwo ũkĩrehera Kenya Revenue Authority hathara tondũ wa kuona atĩ nĩ kũrĩ indo irakorwo ikĩingĩrio thĩinĩ wa bũrũri na igakorwo itirĩ na value ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩ andũ matanaumbũra indo iria marahota gũkorwo makirehe na kũrĩ andũ maraciĩkĩra value ĩrĩa ĩtagĩrĩire. KRA ĩgakorwo ĩkiuga nĩ irakorwo ĩgĩthiĩ hathara nene mũno makĩria. Mbere ya tũkinyĩte ongereirwo na gĩcunjĩ kĩigana nĩ ĩrakoretwo ĩrĩ ha mbere rĩ andũ aya megwĩtwo Kenya Revenue Authority nĩ makoretwo makĩerekera ahũri biacara nini mũno makĩria acio tweta a consolidated cargo na magakorwo makirehe maũndũ mageni ta rĩu nĩmereka kuga mũrigo o wothe nĩ ũrĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo electronic cargo tracking seal magacoka makarehe integrated customs management systems na magacoka makaiga gũkorwo
uheanite uhoro wothe wa kiria urarehe ni undu wa o muhaka gutigirira indo iria ciakorwo igiuka kana gutuike ni kwagia na nganja thiini wa indo iria ciarehwo iguru rigi undervaluation kana gukorwo mundu ataugite ni kiarehe kana gukorwo indo ikiingira na njira ya ngungo undu ucio tuike ni wathikwo gitagati-ini kia maundu maya mothe kuratuika igoti riri rigeni rirongererwo no kugeria tu gucaririria wagiriru wa gutigirira maundu macio matirakorwo makihinga magukorwo mundu akihuthira ngungo o yothe kuingiria murigo bururi-ini utariheirwo igoti ta uria ringikorwo rigitanywo gukiri uguo onjoria ya marakaya ni kuigua container ni yongererwo 1.5% hari import declaration fee na tikuga gutikoretwo gukirihwo mbeca icio hau kabere kindu ciaka ni kuongererwo ciongererwo kuma 3.5% hari IDF yakionganirio na icio ngeni ciongererwo 1.5% igakinya gicunji gia 5 hari igana hari murigo o wothe uria urakorwo kirehwo ugakinyaganio na ukagayanirio gatagati ka onjoria cio marehete murigo ucio uri hamwe uguo ni kuga importer o wothe riu kahinda-ini gaka wina murigo urakorwo ukiingira ni egukorwo ehatikaini ya kuyamukira indo ciake na thogora wiga iguru gukira uria arataragirwo na hau mbere ni undu wa nyongerere ya igoti rieru na nikio maragikaya andu aria kaingi megukorwo makihutio nira twitaga medium size traders na aria makorwo makiuga indo cio mundu ndangihota kurehe container ihura na aya ni ingi aria makoragwo memwena-ini wigie kwendia kwa nguo aria marehaga kindu igwitwo electronics indo cia nyumba cia mahuthiro icio ciothe andu aria makorwo makirehe indo ta spare parts ona aria angi makorwo makiendia indo cia retail na igakorwo iraima na kuu nja niria twitaga mari andu angi megukorwo makigua karugari gaka ni aria magikorwo makiruta wira ucio wa kunyitithania customers nigetha mamatumire murigo nio twitaga freight consolidators na aria angi makoragwo mari mwena-ini wa clearing and forwarding acio no mekuhota gukorwo makigua korugari hanini tondu uguo ni kuga import ciguka cie mbeca iga iguru na igakorwo ikinyihanyihia andu aria marakorwo makienda gukorwo makinyitithania uguo twameta ni LCL less than a container load cargo magakorwo magituika ni meguthie makinyihanyihaga koguo no nginya mangikorwo makigutha biashara ciao Kenya Revenue Authority iraiga undu uyu no nginya nagio ngikwo kahinda-ini gaka ati nigetha mongerere mweke wao wa gutigirira ni mahota gu verify indo iria cia kuhota gukorwo ikiingira guku bururi-ini iria cia biashara iheto value iria yagirire itekuhithirirwo kana gutuike kwi mundu waingiria indo acoka henania muigana wacio kana thogora wacio undu uria ukorwo tumite KRA yonete irakorwo ikitara hathara makaiga ati u ni gukorwo magitigirira ati ni mego scrutinize muno makiria na mongongerere thogora na nigetha mahote gukorwo makiona compliance ni yahinga kuri mundu ucio urakorwo akiriha igoti na kugia na muiganania wa mundu uria urarehe na container nene na mundu uria urarehe na container nini muonjoria ona akigiaga hathara yothe tigagirirwo yakinyirirwo mundu uria urigura end user hindi ciothe no warigagia na hathara iria yothe ingituika ni yakigia biashara riu guthie na mbere wahota kuona itonyo urekiraga ria mbeca huthu ni riagituika ria kuongererwo tondu andu othe marendwo makorwo makiihuria container yao hihi mundu akarehe kana ukirihe goro kurehe indo icio urarehe yana hwaini mwega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku muciĩ nĩ wotugino tana Inoro FM karibu sana uri haria hothe uri gunyitio geni na nigetha tuingire thiini wa kwamukira mohoro maitu ma Inoro hwaini mathaa imwe na Fidelis Wang'ang'a na nigetha makirika tutirithanie wega na nguririkanie gwacheza kwina mbia ejwe mweri hari ori na ni urabatara mbeca uguthi hari uhuragira thimu hinya *779# urabatara ya time smart bado smartphone kana data bado na ni ati tu wathi hau gutoro option 2 ni Inoro rita ria mbere ria kere dukurera option 2 kurera option 3 thura cheza box mathanduku mana meri mena mbia meri matiri we thura ithanduku rimwe na hau ni monyaka waku na indie na bonus yaku yana mundu andu meko makindu kana ngiri twendio mundu na ni undu ucio no rahuthira ciringi 99 tu *779# urahuthira ciringi 99 rumira makinya maria ndagutariria acio thina ukure meshia thaka na igire kicheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856 netha emwe cia hwaini uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Inoro hwaine. Mawakiri bũrũri-inĩ guothe kũgoma magĩtetia ungumania thĩinĩ wa magoti, thirikari gũcenjia mbaũ na kũgarũrĩra mũtaratara wa kũrũgamĩrĩra mathomo ma university, na tabarĩra-inĩ o ta ũkuhĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ kĩriga gĩa kana gĩceceni kĩa Ebola mwena wa Nanyuki nĩ kĩambĩrĩirie wĩra. We are tired of a corrupt judiciary that refuses to reform itself. In fact, the judiciary is incapable of reforming itself. A child from an underprivileged family who qualifies to do medicine fails to do medicine because their parents cannot afford. We have stopped the construction of the Laikipia quarantine station. That is the position of the government of Kenya. We will not disclose where our isolation and quarantine stations are. Koguo nĩ tũmwethete mocarĩ cia gũkũ Mombasa na hamwe na Kilifi na macero ciothe cia gũkũ Mombasa, na hatirĩ handũ tũmuonete kana tũkaigua. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe tũrambĩrĩria magoti-inĩ kũrĩa mawakiri guothe bũrũri-inĩ mambĩrĩirie mũgomo magĩtetia ciĩko cia ungumania na kwaga waragania gatagatĩ ka maobitha amwe a magoti. Mawakiri aya mang'athĩirie cikaro makiuga rũhonge rũu rwa ũcirithania nĩ rũkinyĩte handũ rũkagarũka rĩtana rĩaruo rĩa gũkinyanĩria kĩhoto. Rĩu maugĩte matirĩtĩkagĩra gwĩkinyia mbere ya mũcirithania o wothe ũrĩ na maroro ma ngukumio nĩguo marũgamĩrĩre cira. Njathani Kamau agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Mĩhang'o ya magoti matũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thararirio mũthĩ wa ũmũthĩ thutha wa mawakiri kũrũrũngana magĩtetia ciĩko cia ungumania na wagi wa ũigĩrĩrĩki gatagatĩ ka acirithania gũkũ bũrũri-inĩ. Magĩtongoria mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩwe Charles Kajama maugĩte moete ikinya rĩrĩ kuma na magoti bũrũri-inĩ kũremwo gũtagĩkĩra ciĩko cia ungumania iria irekwĩrwo maabitha ake. Demanding accountability not only in performance but the restoration of integrity and the elimination of corruption in the administration of justice. We are tired of a corrupt judiciary that refuses to reform itself. In fact, the judiciary is incapable of reforming itself. And this is a message that I want to pass to Chief Justice Martha Koome. We've sat with you. We've asked you to take the necessary steps to ensure that there is accountability and integrity in the judiciary. Ũndũ ũngĩ ũrarakĩte mawakiri nĩ amwe a acirithania gũkorwo marĩ mũhĩnga harĩ kũrehe waragania thĩinĩ wa magoti bũrũri-inĩ na kũgitĩra acirithania arĩa marekwĩrwo ciĩko cia ungumania. Rĩu morĩtie acirithania gũtĩa honge cia ũthuthuria ta rwa kũrũa na ungumania EACC matekũhinga wĩra ũrĩa mahetwo gĩkatiba. Maugĩte matirĩkinyagia mbere ya acirithania arĩa mena cira kana gwĩkũĩrwo cira wa ungumania. Nĩ mĩario iranyitwo mbaru nĩ wakiri Kipkoech Ngetich kuma Naikuru na James Kehara kuma igoti rĩa Kikuyu kaunti ya Kiambu. Hii ni siku ya kusimama na katiba ya Kenya. Hii ni siku ya kusimama na wananchi wa Kenya kwa sababu mwananchi wa kawaida anaendelea kuteseka. Lakini hakuna venye wewe kama judge ama magistrate uko na kesi, una kesi za watu wengine na wewe mwenye uko na kesi, hakuwezi enda hivi. Will not appear to anyone who has a matter involving EACC or anyone with court orders pertaining matters where they've been summoned by EACC. Your rights are not greater than the rights of those you're trying to steal from. Nimacokete makendekithia kubwa kwa kamiti ya kuheria na gũtheria maafitha au ungumania kuma igoti-inĩ. Kesi mingi zinakaa kotini kwa sababu unapata juu sasa imefika mahali hawa magistrate na majudges wanachukua pesa ya watu. Wakichukua pesa ya watu nao mpande yao wanafanya postponement ya kesi inakaa miaka na miaka kotini. We can't have a corrupt judiciary. What we are calling for is actually a total purge where there will be either a commission set up to make sure there's a cleanup of all the rogue and bad fruits in the judiciary that are gũkũ maya makĩrĩ kamwe ya mawakiri mageririe gũthararia cikaro cia igoti thutha wa kwaga kũnyita itemi mũgomo-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari rĩu ĩrendekithia mũtaratara mwerũ wa kũrũgamĩrĩra mathomo ma university ũrĩa ũgũtigĩrĩra arutwo arĩa marathiĩ mathukuru-inĩ ma gĩthomo kĩa igũrũ matina thutũkanio. Nĩ mendekithia matemanĩtio thutha wa mũtaratara ũrĩa thirikari yarehire mwaka-inĩ wa 2023 kũringa ihiga kũrĩa arutwo aingĩ makoretwo magĩkaya kũremererwo nĩ ngarama nene ya kũrĩha bithi.
na rĩu mwerekero nĩ ũtumũrĩte mawoni ngũrani ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. We have incidences, for example, where a child from an underprivileged family who qualifies to do medicine fails to do medicine because their parents cannot afford to pay the household contribution and have to change to go and do a different course. We want to stop that. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto akĩanĩrĩra mũrutwo wothe ũrĩingĩraga thukuru cia mathomo ma igũrũ nĩcio ma university kana cia kothi cia moko iria cia mũingĩ nĩ arĩrũgamagĩrĩrwo ngarama ya gĩthomo nĩ thirikari. Mwerekera ũyũ ũgĩtanya gũteanĩria mũtaratara wa rĩu wa kũrũgamĩrĩra arutwo kĩmbeca na ũrĩa wambĩkirwo mwaka-inĩ wa 2023. Because while we promised 80% funding, we went down to 40%. We have worked on what we thought was equity. Ndereti ya ũrũgamĩrĩri wa ngarama ya gĩthomo ya mwaka wa 2026 ĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ĩgĩtanya gũcirĩrwo ũrĩa yendekithĩtie kũmbwo kwa rũhonge rwa ũramati wa mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũkũrehe hamwe kĩgĩna kĩa HELB, igĩna iria iheanagwo kũrĩ ma university na mathukuru ma kothi cia moko. Wona watho ũcio wahĩtũka, thirikari ĩrĩrũgamagĩrĩra thogora wa gĩthomo hamwe na wa mabataro mangĩ ma mũrutwo arĩ thukuru. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga mũtaratara ũyũ ũrĩtĩkagĩria mũrutwo kwambagĩrĩria kũrĩha mbeca iria arĩkoragwo arũgamĩrĩirwo nacio wona arĩkia kuona wĩra. Nĩmendekithia magucĩrĩirie mawoni matiganĩte ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET makĩendekithia gũturanĩrwo kwa igĩna ciothe na iria irũgamagĩrĩra gĩthomo bũrũri-inĩ. Akelo Misori nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno ya KUPPET. If they are mocked and brought to one basket, they will enable people to go to school from ECD to university. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo makiuga kũngĩkinyanĩria thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũkinyanĩria mwerekera ũyũ no nginyagia ĩkorwo ĩgĩthinga mahoro ma ungumania rũhonge-inĩ rũrũ. The average budget for the whole world is 20%. Kenya we have given 27%, and yet we cannot afford to give free education from nursery to university because of the leakages. Let us be courageous enough to do away with all bursaries, bring the money to the Ministry of Education. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Aya, reke rĩu tũrongorerie mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkuhũ-inĩ wa ũmũthĩ. Na bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrandĩkithia ndwari o yothe ya mũrimũ ũgwati wa Ebola. Nĩ kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, ũrĩa ningĩ ũng'athirie kũheana riboti yothe ĩgiĩ raia mũgwanja bũrũri wa Amerika arĩa maratuĩka maigĩtwo keheri gĩceceni-inĩ gĩa kũhĩtana na mũrimũ ũcio mwena wa Nanyuki Laikipia thutha wa kuma bũrũri-inĩ wa DR Congo. Na ithenya-inĩ rĩu augĩte thirikari nĩ yarũgamirie waki wa gĩceceni kĩu ta ũrĩa igoti rĩathanire. Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũratarĩria ici. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra indo cia kũhĩtana na mũrimũ wa Ebola iria ciheanĩtwo nĩ bũrũri wa India, minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale augĩte gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wandĩkithĩtio gũkorwo agwatĩtwo nĩ mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ Duale akĩaga gũthathaũra wega ciĩgiĩ raia mũgwanja a bũrũri wa Amerika arĩa marerĩkana gũkorwo maigĩtwo keheri-inĩ gĩceceni-inĩ gĩa gũthũrima arĩa mangĩkorwo na mũrimũ ũcio kaunti-inĩ ya Laikipia. I don't know why you're only asking Americans. We have quarantined many people, including the staff of the president, for 21 days. So I don't see what is so... But the matter on Laikipia, I have been to court. We have complied with the court. The matter is still active in court. So let's wait for the court. Oho Duale akĩanĩrĩra kũrũgamio kwa waki wa gĩceceni kĩu kaunti-inĩ ya Laikipia, akiuga mararũmĩrĩra watho wa igoti ũrĩa warũgamirie waki ũcio. Ĩndĩ akiuga thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ iceceni ingĩ cigwakwo bũrũri-inĩ. What I said is what has happened. We have complied with the court order. We have stopped the construction of the Laikipia quarantine station. That is the position of the government of Kenya. We will not disclose where our isolation and quarantine stations are. Minista ũcio amũkĩrĩte indo citiganĩte cia kũgirĩrĩria mũrimũ wa Ebola arĩa mwandĩki ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth ateterithĩtie nĩ harĩ bata wa bũrũri kwĩharĩria wega. This
donation will also be able to improve our capacity in terms of our ranking or our scoring by the WHO, which initially was at 66%. With this, we should be able to go to the 80s or 90s. Baruthi wa India guku bururi-ini Ndagitari Adash Swaika augite uteithio wa indo icio ukite ikereka-ini ria mbere haria augite mabururi ma Kenya na India ni mathiete na mbere na kunyitanira hari kwagirithia sekta ya ugima wa mwiri guku bururi-ini. And we will soon follow with the second consignment, which will be of equipments on the bigger side. A lot of Kenyans travel to India for medical treatment. Last year, over 10,000 Kenyans traveled to India for medical treatment. Over 50% of the pharmaceutical products that are imported in Kenya are from India. So we are collaborating in a large space under the guidance of the Cabinet Secretary for Health. Aduini haceceni hakuhi nawe Inoro FM nie njitagwo Joel Kimani wa Jona. Nĩ ngatho Joeli, na rĩu mũingĩ matũra-inĩ ũroria thirikari ĩgĩe na umiranu harĩ kũmenya harĩa bũrũri ũrũgamĩire harĩ kwĩgita mũrimũ ũyũ ũgwati. Mũingĩ ugĩte ndũmĩrĩri cia ũrĩa ũngĩmenyerera no citeme itemi inene harĩ wĩmenyereri wa mũrimũ ũcio ũngĩtuĩka nĩ ũgũkinya. Wachiko akiaria na akiagĩtarĩria. Bũrũri wa Kenya ũrĩ ũgwati-inĩ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola kũrũmĩrĩra mũtuthũko ũrĩa wandĩkithĩtio bũrũri tũrigainie wa Uganda na DRC Congo. Ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrandĩkithia mũrwaru ona ũmwe wa mũrimũ ũyũ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ igĩte ceceni cia ithimi kaunti-inĩ 23 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene, hamwe nacio arĩ kaunti ya Nairobi, Busia na Mombasa. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ marĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kwĩgitĩra na kũhũrana na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ, thirikari ĩkĩambĩka mendekithia ma waki wa gĩceceni gĩa kũiga keheri-inĩ arwaru a mũrimũ ũyũ mwena wa Laikipia, ndeto ĩrĩa ona ũmũthĩ ũyũ ĩtũngĩtie ũregani mũnene nĩ aikari akuo. Kaigua tũrĩa mbere ya nize na tũkarigwo nĩ kĩĩ hihi kĩngĩtũma andũ acio arwaru a kuma Amerika mage gũtwarwo kwao kana ona kuu Congo marakiuma moke marehwo thĩinĩ wa Kenya na mũno mũno makarehwo Laikipia County. Why not in other county? Marehwo Laikipia County. Na waziri wa afya rĩ Aden Duale araria na hinya akĩhũra gĩthũri akauga no nginya gwakwo tũkĩendaga na kaya koragwo arĩ ona o aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makiuga nĩ ũgwati ũng'etheire ya Kenya. Niĩ njĩtagwo Kelvin. Kari ĩno itũ ndĩrĩ serious tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩtehakĩtwo mangĩruta andũ kuma na nja already ona matirĩ maratita andũ ao kũrĩa maiganĩire yani gũkũ Kenya. Rĩu ndiracitĩra uma kũrĩa makareherwo ũguo nĩ koguo nĩ mahakĩtwo. President witũ ndarĩ serious ndendete andũ ake nĩkĩo andũ acio kũrĩa na nyuki mararehe thĩna gũkorwo matingĩtĩkĩra methe nĩkĩ ataratwara kũu kwao aretha kũu na nyuki. Amarĩtwa njĩtagwo Henry Kĩnuthia kana Turu na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'o haha gĩcagi. Rĩu tũramaka nĩ kũigua atĩ quarantine kana kũndũ gũkũ kwa kũrigitĩrwo atĩ gwa kwamba kũigwo keheri-inĩ kwĩhana nyuki na rĩndĩ andũ nĩ mathire igoti-inĩ no bado ũrona nyamũ ĩno ĩrathiĩ na mbere gwakwo ona ũraigua nĩ kũrĩ andũ aigana ona mararehirwo hau atĩ moke mabacĩrĩrwo kũu kana marorerwo kũu ũgakĩũria atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wetuĩkire megirĩria atĩ kaũndũ gothe gategũka wega nĩko karĩrehagwo Kenya kaĩ matangĩrehe kaũndũ kega moke maige tũraka gĩcukuru haha tũraka gĩthibitarĩ kĩega haha gĩa gũtiritĩra andũ a malaria andũ mena bacteria fulani. Nĩ kumana na ũguo rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari. Maũndũ mau marerwo andũ acio mume kũu Amerika marehwo gũkũ magĩrĩirwo kũrega maregane onakorwo nĩ matũteithagia to nginya tũtegemee Amerika acio no twethe thĩ ĩngĩ ta China matũteithie. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wakiaria. Nĩ ngatho Wacuka wakiaria na ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩrongoreria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ twaigua Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ũmũthĩ akiaga kumũkania ciĩgiĩ gĩceceni kĩu na akauga we ararũmĩrĩra watho ũrĩa igoti rĩarutire atĩ gĩtigathiĩ na mbere na gwakwo. Ĩndĩ riboti iria twĩrĩga kwamũkĩra kuma nyũmba ya mohoro ya Reuters ciatwĩrire atĩ andũ 7 aruti wĩra a gĩkundi kĩmwe arĩa maumĩte bũrũri-inĩ wa DR Congo marathiĩ na mbere na kũigwo gĩceceni-inĩ kĩu ihinda rĩa thikũ 21 tondũ matingĩtĩkĩrio gũthiĩ kwao matambĩte kũmenyekana atĩ kuna matirĩ na dalili ciothe cia mũrimũ ũcio ũgwati. Naguo tũgũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ no ũraria ũhoro wa ma thirikari nĩ kũhithĩrĩra rahithĩrĩra kana hihi kũrathiĩ atĩa? Nĩwona twarika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Bamburi Mombasa
iraikara na ihoru thutha wa mwanake wao kũra na njĩra ya kĩriga mweri ũmwe ũrathiĩ gũthira. John njĩra-inĩ kana Jonte aingĩrire wĩra-inĩ wake wa gũthondeka ngari o ta mũtugo, no hwaĩ-inĩ ndaigana gũcoka na mũciĩ, na kũringana na andũ a nyũmba yake gwa kahinda ga ciumia ithatũ rĩu famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩmwetha mathibitarĩ-inĩ, ceceni-inĩ cia borithi o hamwe na nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ, no matirĩ maramuona. Francis Madi no ũrĩ na riboti ĩno kuma Mombatha. John njĩra-inĩ ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Jonte oimire mũciĩ kwao Bamburi tarĩki 30 mweri mũthiru na akĩingĩra wĩra-inĩ wake wa gũthondeka ngari mwena wa Mombatha taũni, ĩndĩ thutha ũcio ndaigana gũcoka mũciĩ. Kuma rĩrĩa orire ũtukũ wa mweri 30 tũtirĩ twamũigua rĩngĩ kana kũmuona, na nĩtũgeretie kũgeria kũmwetha through borithi, na rĩu anja ĩrĩa ithuĩ tũraheirwo nĩ atĩ no harĩa ahoreirie thimũ haronekana Barisheba. Wednesday venye akuja kazi tulimpigia simu, hatukumpata kwa simu, ikaraise alarm kwa nini akuji kazini na ni kwa nini hapatikani. Ndari na maundu ari mwega ona muthenya cio twatutire wira nake na ndari na ndonekeria mwanake ũrathumbũrwo nĩ ũndũ ona tũgĩtigana nake haho-inĩ arĩ mwanake mwega. Maroiga nĩ mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Mombatha na gwa kahinda ga ciumia ithatũ thiru makoretwo makĩmwetha no matigana kũmuona. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha mathibitarĩ-inĩ tũkĩũria rĩngĩ no gũkorwo nĩrĩ ũgwati akorwo thibitarĩ kana agĩkorwo agĩtũnganire na andũ oru makĩmwĩkangerwo akorwo mocarĩ. Rĩu koguo nĩ tũmwethete mocarĩ cia gũkũ Mombasa na hamwe na Kilifi na macero ciothe cia gũkũ Mombasa, na hatirĩ handũ tũmuonete kana tũkaigua. Marathiĩ na mbere na kuuga riboti ceceni-inĩ ya borithi ya matarĩirie thimũ ya John yonekire ĩkĩhũthĩka rita rĩa mũico mwena wa Barisheba Kisauni ũtukũ wa thaa 8 mweri 30 na thutha ũcio ndĩonekire rĩngĩ. Ũrĩa tũtangĩmenya thaa 8 cia ũtukũ nĩkũ athiaga na kana marĩ nao, na ũrĩa niĩ ndĩmũĩ angĩkorwo ena thĩna wothe mwena wa Mombasa nĩ engageaga family members, kana niĩ nĩ ahũragĩra na nganjĩra na tũkarora ũrĩa tũngĩteithania. Maroiga John ndarĩ akorwo na ũru na mũndũ wĩra-inĩ wake, makiuga akoretwo agĩikarania wega na andũ a nyũmba yake oro hamwe na arĩa marutithanagia wĩra nao. Niĩ ũrĩa ndĩmũĩ ti mũndũ ũkoretwo na ngũĩ na andũ kana akorwo ena maũndũ na kũu nja, tondũ maita maingĩ angĩkorwo ena kaũndũ nĩokaga akanjarĩria na tũgacofu nake. Ndakona maũndũ maingĩ, nĩ mwanake wamwĩta agoka wamwĩra John tĩbũtwo nĩ gwĩka ũũ ageka, amwĩra hanyũka harĩa ũtaka wĩra fulani nĩ ahanyũkaga na akaruta. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩraruta rĩtana kũrĩ thirikari na honge cia ũgitĩri cimateithĩrĩrie gwetha kũrĩa mwendwa wao angĩkorwo arĩ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu tũthiĩ matũũra-inĩ tũkĩhũndũka tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Akenya taũni-inĩ ya Thika nĩ marutĩte mahĩtia ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra mbeca harĩ kuha mũingĩ nĩgetha ũmaikĩrie kura. Ndingĩthura mũndũ ahete mbeca tondũ kũhe mbeca nĩ kũhaka nĩguo ndĩmũthure. Wagĩrĩirwo nĩ gũcagũra mũndũ okorwo nĩ maendeleo marĩa arathiĩ gũgĩkĩra ona atarĩ na mbeca wagĩrĩirwo nĩ kũigua ciugo ciake, no ti kũhakwo nĩgetha ũcagũre mũndũ, tondũ niĩ ndingĩcagũra nĩ ũndũ wa kũheo mbeca nĩ mũndũ. Mbeũ njĩthĩ arĩa mararũgama iturwa citiganĩte makiuga matirĩ na mbeca no ĩndĩ mena cioneki. Njĩtagwo Mbũrũ wa Ng'ang'a. Kũingĩra Akenya atĩ rĩrĩa mũkũreherwo mbeca inyuoyai mbeca, no rĩrĩa mũgathiĩ gũthurana thiĩi mũthure andũ arĩa mũĩ atĩ aya nĩo makamũteithia thutha wa ũhoro. Koguo ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ twĩrutĩire na nĩ tũrera andũ onokorwo tũtirĩ na mbeca nĩ tũgũka, bata nĩ mũthikĩrĩrie kĩrĩa tũkũmwĩrĩra, na tondũ ithuĩ twĩrĩnde gũ transform bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, reke twĩtĩkĩre kũnyitanĩra, tiga kũnyona tondũ ndĩ mũnini ũkona atĩ ndingĩhota. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Thirikari nĩ yũrĩte gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũhĩtana na ikundi iria irathararia mĩcemanio na iria ciahota gũthũkia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ bũrũri ũyũ wahota kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha ta iria ciatũmũkire thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 angĩkorwo thirikari ndĩgũtacũkia makinya ma naihenya kũhũrana na nyanake icio. Museveni nĩ ndarĩ Eldoret ĩno kaũndũ kau kanjĩrĩirio kaũndũ kanini kanjĩrĩirio gũkũ gagĩũka gĩtuĩka kĩũndũ gĩkĩripũka gĩkĩhiana rũĩ ũkĩanjia gũtherera
wega no tuone tari kaundu kahuthu na kaundu kanini no ndagika ya mwisho no giuga kiundu kinene turemwo ni gugi control na kirehe hathara. Ningi aikari aya ni mathiete na mbere kuhinyiriria mbeu njithi matigetikire kuhuthirwo uru ni ateti makimaririkania ati orona no marende guikara bururi-ini uria uri na thayu uria maramahinyiriria gukorwo makinyitirira. Tuhubiri amani kila mtu, acha mtu afanye mkutano yako. Wewe tafuta kura kwa sababu watu iko na kura. Usiende kupiga mtu mwingine. Na ningeomba vijana wasitumiwe na wanasiasa kupiga watu. Wewe uza sera yako, mimi niuze yangu, twende mbele. Kuma kaunti ya Uasin Gishu itago Salome Murugi. Murang'a County metumi digi maguru nireko ciyumiretie kwanyu. Ritana ria aciari kurio magayagire ciana ciao migunda ni rithiite na mbere guikio gukirikana aciari aingi na aria maikitie matuku ni maregire na migunda. Na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ twĩtĩkĩre kũgaĩra mwana ona korwo nĩ gacigo kanini handũ angĩruta hande itina ciake igĩrĩ akaruta wĩra ta andũ arĩa angĩ akehonera mbeca. Nĩ ũndũ wĩkĩrĩtwo hinya nĩ andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Murang'a makiuga o makoragwo meharĩirie gũcoka migunda no ĩndĩ aciari ao makamaima kanya kau. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo njũria aciari metĩkĩre kũhe andũ ethĩ kamweke na handu mundu akaheo handu angihanda itina igiri na niakuona umithio. Riu maroria aciari acio kumanyitaga guoko na kumonereria njira. Reingĩuria mbeu njithi majenzi macoke migunda na mbeu njithi nyingĩ tikuregerega kurima no aciari angĩ nao nĩ maregire manengera handu itina cigana ona nigetha nao meyũkĩrie. Ndeto Kimurutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Aciari matũrĩ nĩ mugĩte na thengi wa gũkorwo kwĩna mathĩna matiganĩte magomeire mbeũ njĩthĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũmarĩria. Nĩ mwana irenda cikario thĩ ihiane mathĩna ma ũmũthĩ macoke matatuo nĩ leaders arĩa me thĩinĩ wa thirikari na spiritually gwetho atungatĩri maigana ũna. Ciana ici cioneke kana thirikari ĩkĩmateithagia ona spiritually macoko mũtaro tondũ nĩ maregire gũteithio nĩ aciari arĩa aciari arĩa mugĩte nĩ kĩeba kĩnene kuona ciana cio ithiĩte na mbere na kũnyamario nĩ njovi na ingĩ gũkorwo ikĩbũthĩrwo kĩũtetie. Tondũ thirikari ĩgĩkua mũrigo wao macokanĩrĩrie moke marĩrio na wahunjia angĩ moke hihi mahota kũigua kiugo na kĩmateithia na tũtikamamene akĩrĩ ciana citũ kandĩrarĩra niĩ ta cũcũ no kandĩragĩa tondũ nĩrĩona ndinaga cũkũrũ ĩna ndĩra gũciarwo rĩu ahana ũũ. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũmathagĩra ndeto kuma tũhunguru tũtiganĩte twa matũra maitũ na nĩgetha tũgaikara tũmenyete marĩa mangĩ marahanĩka kũu matũra-inĩ. Thaa ĩmwe ndĩrona rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgia ndagĩka 24 na nĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wa ndeto ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola na nĩ ndeto tũkoretwo tũkĩarĩrĩria gwa kahinda no kwĩna riboti ciakorirwo ikiumĩra mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru na ikĩhana ta ikwarurumũra ndeto ĩyo ĩrĩa ĩrahanĩte ta ya hwererekera. Na nyũmba ĩmwe ya mohoro ya kĩmabũrũri nĩ yakorirwo ĩkĩruta riboti na ikiuga atĩ kũrĩ na raia 7 a kuma bũrũri wa Amerika maigĩtwo keheri-inĩ thĩinĩ wa gĩceceni kĩa Nanyuki na nĩgetha makorwo makĩoneka kana makĩrĩ na dalili cia mũrimũ ũcio na wona manina thikũ 21 matarĩ na dalili cia mũrimũ ũcio maumĩte bũrũri-inĩ wa DR Congo nĩkuo maraheanaga ũteithio kũrĩ icigo iria ikĩhutĩtio nĩ mũrimũ ũcio. Na bũrũri wa Amerika nĩ wakĩrutire watho ũkiuga gũtirĩ mũndũ kuma bũrũri ũcio athiĩ mweko ĩmwe kana direct nginyagia bũrũri wa Amerika nĩ nginya aigwo keheri bũrũri ta wa Kenya kũrĩa maiguanĩire na thirikari ya Kenya atĩ nĩguo gwakwo gĩceceni na angĩnina thikũ icio 21 onake ndarĩ na dalili cia mũrimũ wa Ebola hĩndĩ ĩyo no etĩkĩrio gũcoka bũrũri-inĩ wake. Noguo tũgĩtarĩrio kũringana na riboti ĩyo atĩ marathio na mbere na gũkĩigwo keheri ti atĩ nĩ monekanĩte na mũrimũ ũcio
no nĩ atĩ nĩ isolation, na nĩgetha mũndũ angĩkorwo hihi ena mũrimũ ũcio within thikũ icio 21 ndariri nĩ gũkorwo ciumĩrĩte na akĩmenyeke makinya marĩa egũtacũkĩrio. Na nĩ riboti ya makiria a Kenya mũno tondũ thikũ cigana na mbere nĩ tuonire minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akinyĩtio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa cira thitangĩirwo wa gũgĩkararia watho wa igoti, na nginya tũkĩmũigua akĩhoya ũrekeri na akiuga waki wa gĩceceni kĩu kĩa Nanyuki nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgamio. Noguo kĩrĩa a Kenya anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ kana andũ makoretwo makĩenda nĩ thirikari ĩkorwo na umĩranu na ĩheane ũma wa ndeto ĩno, tũmenye kana gĩceceni no kĩrakĩruta wĩra kana kũrĩ na andũ maigĩtwo keheri, kana hihi a Kenya nĩ megũbatara, na mũno makĩria kũrĩ na iceceni icio thirikari nĩ ĩrĩga gũtwĩra kũrĩ na iceceni 23 thĩinĩ wa kaunti iria ũgwati cia gũthimanĩra na cia gũkorwo andũ angĩ makĩigwo keheri, nĩguo andũ arĩa magĩikaraga kũu makĩmenye kana kũrĩ na mĩtaratara ya gũkĩharĩrĩria, na ningĩ ona okorwo nĩ maobitha ũgima wa mwĩrĩ onao magĩthagathagwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta ũrĩa tuonire hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID. Ona kũrĩ ũguo tũkoretwo tũkĩona thirikari ĩgĩkana ndeto ĩyo, twambĩrĩirie na kũigua ũrĩa ũrarĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, ona gũtuĩka rĩu nĩ arakĩeheririo gĩtĩ-inĩ kĩu, na nĩ twamũiguire akiuga ũhoro ũcio ti wa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ twaigua nake CS Duale akiuga ũhoro ũcio ndũrĩ ho, we ararũmĩrĩra watho wa igoti ũrĩa wakiugire atĩ gũtirĩ ũrĩa etĩkanĩirie naguo atĩ thirikari ndĩgũthiĩ na mbere na waki wa gĩceceni kĩu. Na rĩu kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria nĩ atĩ nũ ũraheana ũtheri wa ndeto ĩno, na kũngĩkinya atĩ nĩ makũrĩ andũ maigĩtwo keheri. Tongĩthikĩrĩria Duale ũmũthĩ ndaiga auga ũhoro wa kũiga andũ keheri-rĩ nĩ ũhoro wa kawaida, nĩ mũtugo ũthiaga na mbere, ona nĩ atwĩra kũrĩ na maobitha marutaga ofici ya president merĩga kũigwo keheri. Ũguo wathikĩrĩria mĩario yake na gũtũ kũngĩ ũkaigua nĩ ta aretĩkĩra no ndarenda kumũkania, na agĩcoka ongerera auga rĩu ona matigũkorwo magĩtarĩria a Kenya kũrĩa iceceni cia kũiga keheri cirĩ kana kũrĩa andũ megũkorwo makĩigwo. Ũguo ũgĩthikĩrĩria mĩario yake wega nĩ ũkũigua ta araria na mĩthece ĩrĩ, na nĩ ũndũ ũrakĩiga hihi bũrũri nduma-inĩ nĩgetha korwo andũ aingĩ makauga korwo hihi mahota gũkorwo makiumũkania ndeto ĩyo no kũgĩe na wĩharĩrĩria mwegega na andũ mahote gũkorwo makĩharĩrĩirie. Na ndeto ĩno nĩyo ngũkĩenda tũkĩarie ũhoro wayo ũmũthĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Peterson Wachira, ti mũgeni tabarĩra-inĩ ĩno, nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aruti wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ clinical officers, na thengia ya ũguo nĩ ũmwe wa maobitha ũrigitani arĩa mathiĩte gĩtarũ-inĩ kĩa West Africa mwaka-inĩ wa 2015 nĩguo kũrana mũrimũ wa Ebola, na nĩ egũtwĩra hihi meta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ-rĩ nĩ methagathagĩte kũngĩkinya atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wakinya gũkũ Kenya, na nĩ maraigua ta thirikari hihi ĩraheana information njega kana nĩ ĩramahe meharĩrĩria mega atĩ ona mũrimũ ũyũ ũngĩtuĩka nĩ wakinya-rĩ no tũkorwo twĩthagathagĩte twĩ ta bũrũri. No tũkwaranĩria na mũingĩ wa Nanyuki nĩ amu kũu nĩkuo gũkoretwo kũrongoreirio mũno makĩria thutha wa gũkĩrĩkana gĩceceni kĩragĩakwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nanyuki. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Yes, na ngĩhiũka gũkũ kwa SMS ndĩona ndũmĩrĩri-inĩ nyingĩ iria ũndũmĩire. Ta rĩu mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, yes, gĩceceni-inĩ gĩake gĩtũmi thirikari ya Kenya ndĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria andũ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA Gatirango wa Wanjohi. Oigua ndacenjia ndũmĩrĩri yaku kidogo ũkamenya nĩ ndamĩediti nĩ ũndũ wa mawatho na mĩtaratara. Haya,
nake John Karambo kuma Kambururari akauga riu bururi uyu ni ndugetekire kuhuthika uru. Meja Karano wa Ng'arua onake aretikania na ndumiri uguo akauga bururi wa Kenya ni urahuthika ta kundu gwa gugikio maundu maria matakiri mega. Kagenyi Marimari kuma Caragita ni njui thirikari ino itu ikugweta undu ni gwikwo koragwo wikitwo tene ni guthima makoragwo magithima tiri, so giceceni no nginya gikorwo ni kiraruta wira tha ici. Ucio ni wonu wa Kagenyi Marimari. Haya, ni wega kugia na iceceni cia Ebola no ti wega kurehe arwaru kuma na nja. Ucio nake ni Muhesh Mutarajiwa Lucy Watwana Shushu Wendo wa Magana Tetu Nyiri. Gitawal Magogo kuria Kinangofu akauga atirira gikorwo thirikari ni yathirwo ni igoti ndigake thibitari kana giceceni kiu ri kai guthiaga atia. Kiriga kiria gikoretwo bururi-ini gia gwakwo gwa giceceni kia Ebola thirikari ni itikire gutheria niguo wagagu tuthire. Ucio ni Paul Mwangi wa Kigosho Ekwa Road. Ate thirikari hari undu yoi tutoe na ithuĩ turageria kuhingwo maitho na nguona woni witu nduthikagiririo. Ucio nake ni Njuguna wa Waziri kuma mwena wa Kinyona. Githua koino wa Kamacharia thirikari yaga kwibanga uria kwagirire na murimu uyu wa Ebola twahota ugekora haceke. Ucio ni Githua. Fidelis tutie thirikari kaneraria makanaca tondu ituikite akwaga umiranu. Ucio ni 2W kuma atuka Kieni West. Nake Mzee Mwangi Njogo wa kuria Tetu Nyiri akauga igoti kurugamio wakiwa giceceni kia murimu wa Ebola na nyuki, na thutha-ini tugacoka kuwaigua ati kuri na arwaru Ebola mararehirwo guku ri. Ai kai ni undu ukiri na kiriga ai. Thank you reke nyambe nginyie hau giceceni kia Ebola muno wa nyuki ni undu wagirwo gukorwo na public participation na thirikari itige kuthira githuri. Ucio nake ni Reverend Father Patrick Waweru wa Njoroge. Riu ri njitikiria twambe twarie na Peterson wa Shira tondu tukwenda kumenya tondu iyo na tondu na tungigiteta muno twitaraia na gugikorwo ni ma kuri na arwaru maigitwo keheri ni tubatie kumenya kungikinya na Ngai ateithie gutigana gikinya hu ati umwe wao nionekana dalili ri twita bururi ni twihaririirie. Thirikari ni thagathagite maobitha a ugima wa mwiri undu mangihota gutangikira murimu uyu toria tuonire hindi ya murimu wa corona. Karibu sana Kamukwa wainaina wa Kamukwa ugiturehera muthuri Peterson wa Shira. Nigatho cia munya muno Fidelis Wang'ang'a ni matogo watariria muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya utaũku ndirakorwo nginyitanira kana ngigere gikaro na mwikirari giti wa kiama kia clinical kana maabitha a urigitani clinical officers nikio kuko Peterson wa Shira. Karibu sana thiini wa tabarira ya utaũku na hihi no kwire muthikiriria wa Inoro FM. Amaretwa njitagwo Peterson Mwaniki wa Shira na ndi muikariri gite wa kiama kia arigitani agikiro gia clinical officers. Nigatho tiraona ati bũrũri wa Kenya nonekana wiharirie wega kung'ethanira na mũrimũ wa Ebola ona gutuika gutire mundu no mwe ugwetetwo gũkorwo kana kũmĩrwo nĩ mũrimũ ũcio bũrũri-inĩ. Hihi inyuĩ ta kuko ni maũndũ marĩkũ mũrarora kuona kana bũrũri wa Kenya nĩ wiharirie kũigana? Outbreak ya Ebola ni koretwo ikindu kirathingatwo muno na maundu maria tuonete ni ati nigetha bũrũri ukorwo ukihariria wega ni hari iria twetaga pillars, ni hari maundu no nginya makorwo makigwo na njira njega. Andu makorwo makirwo mambe mamenye kwina risk ya murimu witagwo Ebola, raia na arigitani, na marikia kumenya ri macoke makorwo makimenyithia atiriri murimu uyu wa Ebola ri uhana atia, mundu onekaga ahana atia, akoragwo na signs and symptoms iriku, na warikia kumenya icio ri niguo hote riu nyingi kwirwo no menye atiriri ingikorwo ngigitira atia nie ndita mundu kiumbe na ingigitira mundu ungi atia angikorwo ndinaguo kana ni ndirecireria no ngorwo na murimu ucio.
Ũndũ wa kerĩ nĩ harĩ ĩrĩa ĩtagwo case management, na nĩyo ya gũkorwo magĩthondeka mũndũ ũrĩa wonekana mũrimũ. Nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga diagnosis, ĩyo nĩ ũhoro wa labu gũtigĩrĩra atĩ twĩna macini cia gũthima na gũtigĩrĩra atĩ twa suspect mũndũ ũyũ no akorwo na mũrimũ. Harĩ kamacini karĩa karathima na gakauga nĩ meno nĩ Ebola kana hihi ĩno ti Ebola. Iyo ĩngĩ tũmĩtaga psychosocial, nĩ yũkaga na stigma nene mũno, nĩ ĩrehaga stress na depression. Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na mũbango wa gũtigĩrĩra arigitani na arwaru na andũ community-inĩ nĩ mararorwo ũhoro wao wa ũgima wa hakiri, nĩgetha gũtigĩrĩra ũhoro ũyũ ndũrakorwo ũkĩmaritũhĩra mũno na magathiĩ into depression na maũndũ marĩa mangĩ makoragwo magĩũka na ũhoro wa stress. Nĩ gatho hihi atungata ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathaĩtwo kũigana na indo ta PPEs hamwe na mabata mangĩ marĩa mangĩenda kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ? No nginya ũkorwo na ĩrĩa twĩtaga protective gear, personal protective gears, na icio citirĩ kuo cia kũigana, na nĩ kwarĩ na ciathondeketwo hingo ya COVID-19 nyingĩ iria substandard itakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Noguo nĩ kuga atĩ ithuĩ twĩ ta union thaa ici tũtingiuga na confidence atĩ arigitani aitũ nĩ maharĩrĩirio na njĩra njega ya gũtigĩrĩra atĩ wa mbere nĩ mekũhota go screen kana nĩ megũkorwo na high index of suspicion nĩgetha mamenye mũndũ ũyũ no akorwo na mũrimũ, na ũndũ wa kerĩ mamenya ũrĩa mekũhota kwĩgitĩra gũtirĩ na enough protective gear. Ũguo training na provision of protective gear nĩ maũndũ merĩ makoretwo matatwarĩtwo na ihenya ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgũkora atĩ mathibitarĩ maingĩ maitũ matirĩ na space njiganu ya gũkorwo na holding center ya mũndũ ũrĩa ũngĩoneka ta angĩkorwo na mũrimũ ũyũ. Tũtirĩ na arigitani iganu, ũguo nĩ kuga atĩ tũtirĩ na andũ wa kuga we ndũgũikara haha ũgũthiĩ screening-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩrora kana no hakorwo na mũndũ wĩna signs and symptoms icio ũrĩa ũngĩ atigwo akĩona arwaru. Na hihi nĩ menyereko ĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na hihi no ahote kũhotomia bũrũri harĩ kũng'ethanĩra na Ebola? Screening nĩ njega na nĩ ĩrekĩka mũno kũrĩa mĩhaka-inĩ, ona ndanakinya kuona ngĩyonera. No screening ĩtũteithagia tu around 15 to 20%, nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa maragera hau nĩ mũndũ ũtarĩ na symptom, angĩkorwo na symptom ndangĩgera hau. Koguo screening ĩho airport border points ciothe, no screening ĩika ndĩngĩtũteithia, na screening ĩika nĩ a very low confidence way of assurance atĩ nĩ ũragirĩrĩria mũrimũ. No nginya yũke na ĩrĩa ĩngĩ twĩtaga surveillance ya community. Tũkerekeria nĩ tondũ wa mahinda, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ Akenya mangĩthoma kumana na ũrĩa tũkĩrete mũrimũ ũcio mabũrũri-inĩ ma Uganda na DRC Congo? Lesson iria Kenya yagĩrĩirwo gũthoma kuma gwĩ Congo na ona kuma West Africa kũrĩa ndarĩ mwaka-inĩ wa 2015, hĩndĩ ĩrĩa ũreharĩrĩria mũrimũ, preparation nĩ njega mũno na nĩ igiragĩrĩria outbreak ĩkorwo ĩkĩneneha mũno na ĩgĩthiĩ out of hand. No preparation ĩyo nayo rĩ, mũrimũ ũtanakinya rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno wagĩrĩirwo gũkorwo gĩkwo nĩ risk communication and community engagement, inform community na mamenye ũrĩa mangĩgitĩra, na mamenye ũrĩa mangĩgitĩra arĩa angĩ, na mamenye ũrĩa mangĩkinyĩra authorities angĩkorwo he handũ marabatara mũndũ agĩrwo, kana nĩwe ũrenda ũgĩrwo we mwene, kana harĩ andũ angĩ ũrenda magĩrwo. Tũciĩtaga alert na nĩ iteithagia mũno mwena-inĩ wa outbreak. Wow, thank you mũno mũthuri ti Wachira, na ngwĩciria nĩ twaigua mũrũgamo wa mwena wa ũrigitani harĩ gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ, na njuge is a bit worrying. Ndinaigua ta twĩna methagathaga mega mũno, na ndikĩũĩ kana nĩ haha hihi thirikari ĩtarakĩenda kumũkania kana nĩ naha. Rĩu rĩ nguoya thimũ ĩmwe tũtanaigua mũingĩ wa kũrĩa Nanyuki, na nĩgetha njugue woni waku. Hi. Fideli. Yo. Kuhana tia Fideli. Ndĩ mwega mũno. Ekeleje ni dia toka ide huko mwana ama jida ga toka hapi na Nakuru County. Uri uko mai sister no turagithii na mbere na gukungwira gacenge gake gaitũ keru. Oh yes, 23 years. Yeni ke diviri riu miaka 23 ni ukumenya ucio ni mundu riu he hakuhi gũgĩa na ciana igĩrĩ, koguo ni mundu mũgima ũngĩhokerwo maũndũ manene. Nĩguo wakena na tugacokeria Ngai ngatho mũno. Ndĩkũigua ndereti na nĩ kaũndũ karĩa kwaria na njĩra nguhĩ rĩ. Thirikari na mahĩtia marĩa ĩkĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhũra gĩthũri, na o mũthenya Fideli rĩ
thirikari ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũte point tondũ ta rĩu ũgĩthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Duale na ũrĩa akoretwo akĩgirio nginya maũndũ mau makagirio nĩ igoti na tũkona maũndũ mau no marathiĩ na mbere ma gwaka gĩceceni kĩu rĩ hau no wega tuge atĩ thirikari ĩno nĩ ĩtete uge wayo na njĩra nene mũno na no wega nĩ ikorwo nĩ nyitio ũguo rĩ andũ arĩa mathikĩrĩirie president ningĩ nĩ mamũheaga ũhoro rĩ nĩ mamwĩre ũhoro wa ma na tũtuĩke atĩ nĩ tũkũhũthĩra kĩhoto na watho tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa watho ndũgĩe na ihinda rĩega nĩ kĩo Fideli. Asanti, nĩ ngatho mũno nĩ woni waku na ndikana nĩ nguoyo ĩngĩ ĩmwe tu na nĩgetha tũigue mũingĩ wa kũrĩa Laikipia na nĩ ngatho mũno nawe ndagĩtarĩ Kamau Araneti ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Haya, reke tũigue mũingĩ wa Nanyuki ngĩrĩkĩrĩria ndona ndeke ngĩmwe nĩ ngũkorwo ngĩigua mũingĩ ngĩigua mũndũ ũngĩkorwo thimũ-inĩ. Thengiũ mũno Fidelis Wang'ang'a ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki na no tũrakĩrora maũndũ marĩa magĩthiũrũrũkĩirie maũndũ ma mũrimũ wa Ebola na gũkũ nĩkuo ceceni ya Ebola yagĩtuĩka ĩkĩrĩ tondũ thuthagia kana andũ gũkorwo makĩregana na njĩra gwakwo gwa ceceni ĩyo gũkũ thĩinĩ wa kambĩ ya mbirarũ cia Air Force. Riboti ciracokire gũkorwo cigĩtũkora atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gwaka na gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra atungati a arwaru arĩa makiumĩte bũrũri-inĩ wa DRC na itagũteanga mahinda gũkorwo ngĩaranĩria na aikari a gũkũ atwĩre hihi rĩ woni wake wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola nĩ ũrĩkũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku ũtũre marĩtwa maku na hihi rĩ nĩ ũiguĩte ndeto cia Ebola no ciguĩte atĩa? Ha marĩtwa makwa nĩ Ifrem Murage wa Macharia kana Kothi. Mũrimũ ũyũ wa Ebola ithuĩ nĩ twageria na Ngai nĩoĩ nĩ twageririe biũ kũhũrana naguo no nĩtwona nĩ kwarema tondũ nĩ makĩrehe na thirikari ĩrĩa yarehe no tuge ndĩharĩirie ona atĩa ona harĩa hanini no rĩu nĩyo nayo nyene kagĩre mũrimũ Kongo ĩtũrehere. Ithuĩ rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũgwĩtigĩra Ngai tondũ o ũrĩa tũtũragia tweterere mũrimũ ũgĩũke na nĩtwageria harĩa twahotwo na amwe aitũ erĩ makua o tũgĩpamba na mbara-inĩ ya kũgiria mũrimũ ũyũ ndũgoke na tondũ hinya witũ nĩ wathira rĩ rĩu hau hangĩ tũtigĩire Mwathani tondũ rĩu tũkĩrĩ nao neno nĩ thirikari ya kuongerera andũ mathĩna. Gũkũ itũra-inĩ rĩ nĩgũkoretwo na ithomo cia Ebola kana nĩwonete thirikari ĩgĩka ũndũ ona atĩa wa gũkorwo ĩkĩharĩrĩria mũingĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũngĩtuka? Gũkũ tũtirĩtwo na nginya mũndũ waragia cia Ebola tiga ngathĩti ĩno thirikari no twaigua handũ ciaragio tũtirĩtwo na nginya wĩmenyereri na arĩ hĩndĩ ya COVID mũndũ onaga mũndũ wĩna mask ũkamũkobia yona yoke ũgakĩyoha ĩno tũtirĩtwo na ona ũmwe ona ũngĩthiĩ nginya January haya rĩngĩ amba gũtwarwo arĩa mena Ebola kana iria ingĩ irĩ gũkũ na mũno January tondũ nĩkuo mangĩkĩanjia mwĩharĩrĩrie ona ũmwe gũtirĩ even one ona ndũngĩona nĩ kũndũ kwĩ mũrimũ gũkũ gũikairwo buri. Ũngĩtua kuoya makinya we wĩta mũikari wa gũkũ kana mũndũ ũrĩa tũrĩ hakuhĩ na ũgwati ũcio makĩria rĩ ũngĩtua kuoya ikinya rĩrĩ? Ikinya ona rĩrabatiĩ kuoywo tene ti thaa ici. Ikinya rĩrabatiĩ kwanjia kwamba wa mbere kũgiria andũ acio matikaingĩre bũrũri ũyũ tondũ nĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ ndũngĩkwanja thaa ici narĩ hĩndĩ ya COVID mũndũ agũragĩra mask ya ciringi 10 ũmũthĩ andũ mũndũ ndangĩĩgũrĩra nĩ thĩna ũrĩa ũrĩkũ tondũ mũndũ nĩatinda nginya ũtarĩ na 10 ya mask ĩyo. Wa kerĩ angĩkorwo nĩ ũragĩũkĩra na nĩ ũragĩtũkorire rĩ andũ matigĩkorwo marĩ abia mũno nginya thibitarĩ teno kũrĩa kũngĩ about patient acio na nĩ ũiguaga mathĩna mamwe mũndũ nĩ kũrĩo nĩ kĩongo rĩu nginya arĩa marathondeka na kũu na uge mũndũ nĩ kũhunjia arahunjia tondũ ndarĩ kĩndũ nginya mask icio nĩ marutire. Na hihi mũrimũ ũyũ ũngĩgwa Kenya kana ũngĩgĩa gũkũ rĩ ũrona tũngĩrehe hathara ihana atĩa? Mũrimũ ũyũ ũngĩgwa gũkũ no ũnini andũ mũno na Ngai aroteithia andũ goke tondũ wa mbere kũndũ gũkũ andũ makĩrĩ na mĩrimũ ĩngĩ yao mĩingĩ ta rĩu ĩno thibitarĩ tũraga ihũrĩte arwaru rĩu ningĩ mareherwo kĩ no ũnini andũ mũno tondũ na kũrĩa umĩte no akĩigua ninete andũ ngiri na kĩndũ na nĩ kwa ihinda inini mũno ona gũkũ noguo ũngĩũka kũrekia andũ koguo mũrimũ ũyũ rĩ Ngai nĩ ateithie tuĩ ndũgagĩũke na rĩu tondũ rĩ kũreke tũhoe Ngai ndũkaume hau ũrĩ hau kambĩ ũikare o hau. Na wa mũthia rĩ nĩona ta thirikari ĩratũigire ũgwati-inĩ makĩria nĩona ta thirikari ĩratwĩciririe hĩndĩ ĩrĩa ĩretĩkirie ceceni ĩyo ya kũgũ piũ nĩ ĩratũigirie ũgwati-inĩ tondũ rĩrĩ ũngĩkĩrogota nyoka nja ũingĩrie nyũmba itũ ndwakĩiga andũ aku ũgwati-inĩ na amwe nĩthirĩ gwĩkũrũma rĩu ha ithu tũrathire kũruta nyoka gĩthaka tũramĩrehe nyũmba tondũ andũ acio mararĩ Kongo tũramarehe Kenya na ithu tũtirarĩ na kĩci ona ĩmwe ya mũrimũ ti ũgwati makĩrehe ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ũke na TB rĩ ũkĩrehere andũ aku TB githĩ tuwe wakĩrehe mũrimũ na ũtuma TB gwaku. Wa mũico nĩ ũndũ wa mahinda tarĩria andũ arĩa marateithirie ceceni ĩno gwakwo gũkũ acio arũgamĩrĩri a thirikari ta mahe ndũmĩrĩri yaku. Niĩ ngũmena atĩrĩrĩ nĩ tũyo marakinyagĩra mbia na nĩkĩo marekire ũguo rĩu na ithuĩ rĩ tũkuga Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ tondũ Ngai nĩ aronire rĩu te ithuĩ gũtikĩrĩ kĩndũ twateithĩka nakĩo tũrageretie tũrakĩremwo ithuĩ twamatigĩrwo Ngai na mamenye mũndũ nĩ enjaga irima akagwa. Ũcio nĩguo uge wa aikari gũkũ na ndigũkorwo ngĩongerera makĩria nĩ ũndũ wa mahinda no ũhoro wa ma nĩ atĩ aikari gũkũ nĩ mareganĩte na gwakwo gwa ceceni ĩyo na no mararegana na gwakwo kwayo thengia gũkorwo atĩ nĩ yakĩtwo ngetwo Gĩthũi wa Irimũ. Fidelis ngĩgũcokeria Maroyo studio. Asante nĩ ngatho mũno Gĩthũi na nĩ ũndũ wa mahinda ndona ndiongerera ũndũ ũngĩ ĩndĩ no gũcokia ngatho kũrĩ wothe wanyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku
Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩa ndĩkĩtwo mohoro wa Cuka, Kamũkwa, Gĩthui na producer wa kohoini wa ũmũthĩ Auma Mũruna wa Kwang'ang'a wa Njoroge Baba Wayne yana hwaĩ.